I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ono ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors: white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Nĩ ũndũ ũcio makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na makongererekaga mũigana o mũthenya. Atumwo 16 kamũhariga 5 na nĩkĩo kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera tũrakũria na gĩtĩo ũnyitanĩre na ithuĩ oro mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa first service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service ni kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya, kana OK Deliverance Service oro mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũkoragwo na mĩcemanio ya lunch hour service o mũthenya
nayo kesha niyo ro muthenya wa gatano. Morning devotion niyo muthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya thinacara cia rũcinĩ. Tukoragwo Kitengela thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na Ninmo Hotel. Muri anyite ogeni ha uhoro makeria tuhurire thimo 0710 180 200. Isaac was born a healthy child in 2000, but would later contract meningitis at the age of 4 years, which led to the loss of his sight, hearing and speech. After 6 months, he developed epilepsy. His father died in June of 2006 from asthma complications, and his mother followed in April 2014 from blood pressure. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ihoya riakwa niguo ndahoya ndũretĩkaga wendi waku matukũ mothe ma muoyo wakwa ngũtira maitho makwa na igũrũ ũteithio wakwa nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na wĩhitho wakwa wendi waku we nĩ ihoya rĩakwa ihoya rĩakwa nĩguo ndahoya ũretĩkaga wendi waku matukũ mothe ma muoyo wakwa ngoro ĩno yakwa nĩ kũnyotere tũrĩa thwariga inyotagĩra thima cia maĩ yũgwati-inĩ noguo ngoro ĩno ĩkũnyotere ihoya rĩa nĩkũnyotere
mothe mamoyo wako Hallelujah. Matukoine maito mothe. Ogo nigo Ngai gatoromeka uthingu twaria ni tondu wa ciaraniro ciaku. Muthamaki wa riri wa gutio na gwikirirwo na kugocwo. Mwathani mwaka mugima no wathira watigia thiko nini na nigetha turiganwo ni mwaka wa 2023 Jehova. No Biblia kauga kava kirikiro kiondu gukira kiambiriria kiondu. Tondu kirikiro kiondu nikio Ngai nikio Mwathani tuoka kurucokeria ritwa riaku ngatho tukirikia mwaka wa 2023 Mwathani nigetha uturi utitwo no kagocwo no kambarario na rio ritwa riaku riture rigocetwo ni ngiri na ngiri. Muthamaki wa riri Jehova na ithuĩ nĩtwehora na kũrĩwe arĩa maratwĩrorera na ithuĩ twĩna ndungata yaku gatũrũme ka ũthingu na arĩa othe mararuta wĩra gũkũ gatũrũme ka ũthingu tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ thengio nĩ harĩa tũrutĩte no gatũkinyia no gatũrũĩrĩra na nĩ twathi kũingĩra mwaka wa 2024 gatũrũme ka ũthingu no tũtanaingĩra Jehova kĩambĩrĩria kĩerũ kĩringithanagia na ũrĩa mũndũ arĩkĩrĩria ikinya rĩu rĩngĩ Mwathani nĩ twakũhoya ũtũrute ũtũtare ũtũguũkĩrie ũtũgũkua kiugo gĩaku Jehova na nĩgetha tũkũmenye Mwathani kĩgongona gĩkĩ nĩ twaneana kũrĩ we na wandũ aku Jehova mekĩre mbugu ĩno nĩgetha mataũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku naguo nene waku na ũhoti wa rĩtwa rĩaku ũkorwo hamwe nao arĩa maroya ndege macoke gũkũ Kenya na arĩa maroya ndege gũkũ Kenya macoke mabũrũri marĩa matũũraga marutaga wĩra othe twamaiga moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu nĩ kũrĩ arĩa matwĩra me airport Mwathani magĩthiĩ na nĩ kũrĩ arĩa maroya ndege ũtukũ wa ũmũthĩ kana rũciũ kana mũthenya wa ũmũthĩ othe nĩ twamaiga na kũrĩ we ona wiki ĩno Mwathani nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo maũndũ mothe twaiga na kũrĩ we tondũ ihoya ritũ nĩ kũmenya ũrĩa tũngĩrĩkĩrĩria nĩgetha twambie wega thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Hey. Wow, so thank you so much. Na karibu sana haria hothe ratwa mukirori. Na ero neta faida special todo omoe ne tothire. Ya ndokire na ndinda vera. Tarake inde mwire. Kristo agoka oguo. Yani tutigirire mundu oboseri. Tukana no miruthi. Yes. Niguo murata wakwa araugire atiriri twenda ngithi kwirorera nyamu tondu irahingũrĩirwo miruthi nigetha mari mweta ati abote munyihanyihe yete munyihanyihe ndu wa gutigira wathi kwirorera nyamu kuria no macoka gũcitũkĩra you in the studio tugire tutikumira nituroka ndugu noguo Kristo agoka agakora andu metoro agakora andu mateiguĩte agakora mateharĩirie koguo nĩ wega gũikaraga wĩiguĩte nĩ wega gũikaraga ũtarĩ toro nĩ wega gũikara wakĩtie matawa maku tondũ no oke ihinda o rĩothe noguo hahũre andũ rũcinĩ noguo hahũre andũ rũcinĩ that's a fact koguo rĩ tũtirafa in fact ĩno next week no kire ũtuone koguo rĩ tũigire twathiĩ ndiĩ ndoigire deliberate ndamenya nĩ gũgũkorwo na show ĩmwe ũmũthĩ no ngĩmenya ndikuga tondũ ũguo noguo tũrabatara gũkorwo tũikaire kĩmũtũrĩre tũtikanakorwo tũtaiguĩte rwĩmbo rũrũ nĩ mũtungatĩri ũrarehete gũkũ auga
Ogwo wona dathi Ogwo no goka na ngoka yekinjete tu. Nichigo cio Jesu riri arutwo ake. Amerire ciugo ici. Rure arikia kombata. Imagine ukirete ogwo. Ugathi tukirwo ni Jesu ukiria ngũkũ. Kana no kire kima kaigithia atiriri guti mundu ukamenya auga andu marehariri kuma America moka na guku kuma kuria gweta watia Switzerland, Sweden, Norway, Paris, Gulf, Wei o kundu guothe okahaisa ndege kama kawaida tondu ringi ndege ndagaikorwo muhonoku o antu yule mwakorwo ndege-ini na mutigo na pilot atigwo na ma tu ndege yo ri ikagwa ni kumaka ndereva kuo ikagwa ni kumaka no na pilot angia ukua andu me ndege-ini makuo utigwo mwe hamwe na pilot no muguire na mwago mutigakua Ukirugiri kwa kaya makiro. Nigo bibia yugete. Yugete kwa mutigakua. Ati no muike maini ati gikuriga oketoreti okaimana. Kugo ukarenga guoko. Urakora mundu uri ungitari na guoko. Uri ungitari na iniuru. Ukona ngari cia hurana. Ukarigwo what you do. Runa oduru wako wifane ni ati. Mukona ndege ihurukite nyingi muno. Nona neturora kama bugaria kanyambo garia ka ndege. Igeta gwote ngeni ni wako nginya maguru kamukana ka ndegeri igetawo rada ukona tega tuothe tuharukite na ciothe iragwa itiroraga na igathira mukama kumuhite mwena uyu ukuma guko imucono kumomwe na durakua ni undu wiguo ya muno ni koguo oguo noguo mworo wa mundu na mundu yothe wako kirabu akauga nyongerera no ndamenya mundu wa mundu ni athire riu kamenya ugwati kwa kinya atiri wita ni athire kende ihurire kende aya matiramenya wira na ndio we ni ugwati kama ndikira ai kinya wata majigwa dainaina wita no athie no tu akirabu okay kirende acokire kurora ni atiriri beside no honokio he maundu ngai aroraga maingi muno tondu kana tumagwete wita ndagweta deliberate ona no tugo kuyuria tiriri soja uri ogitagira hana kirabu-ini no athie no ya paruthi nguraga tiriri ni ugakora andu aria tangiciria no mathie magithie aria weciragia no mathie makorwo kanitha-ini ha mbere magitigwo. By the way, bibiuga aria ambere ne marako maria thutha acio munaga matari ati ari ne marako maria ambere andu makamaka muno na andu makamaka makorete Judas ni we aca matuini that is it tondu menye Jesu akwathire kuhunjia kwa ngoma crusade ya thiko ithatu na Judas ni wa mwendetie we ona we koretwo ni Jesu kuri ikwa ngoma ungika atia ogiwa oginya rwimbo ruria ningatunga Jesu kuri ari ndi gutunge andu makamaka muno monete ni amuracemania nao monete andu aria meciragia matingikinya tondu kiria twiciragia tikio na kiria andu methugundaga tikio na ni ya farodhi biblia uga atiriri ndari mugutu andu othe ni makuwa na Jesu ni marutwo thina ni matwaro bema city no Jesu ne kauga atiriri ndari mugutu mutihaire gia kuria ndari munyotu mutihaire gia kunyua inyuothe mwena wa motho acoke biblia kauga atiriri atemere atiriri thiei mwaki-ini wa tene na tene inyue njungata ici njaganu mageto wa njungata njaganu aya mari athingu no hindio mageto ndungata njaganu tondu ni maregire ndari muhutu mutihaire gia kuria ndari munyotu mutihaire gia kunyua kiu no kio ngai nyonaga kihinga au ngai ni ahingaga andu ngai faruthi dio kana ni wathoma kiugo kaigua atiriri guku guothe ni urageria no handu urona mukahingana na ngai hanini tondu arauga atiriri ndari muhutu mutihaire gia kuria ndari munyotu no umenye ndaragia andu akawaida auga horo andungata no ririkane kuri magako makihunjio na ritwa riake ona agiuka na merenda moi auga atiriri agakora mwanginya me deliverance ngoja ugo biblia uga ati makauga atwakumbaga ngoma na akamwira ndia mui na rikero na kugurira uga atiriri ngiona mafuku mareho ngicoka ngiona ibuku ria muoyo na mo mafuku makehingurwo mawiko ma mundu maria neka kugo mawiko mothe waneka memega kana memoru na kibisho baraturia ni ukaringaringagwo
nĩ nyina wa Ngaruiya akũragia atĩ na waya ngene ya thutha waku so mũndũ wa Ngai rĩu ũguo noguo tuoka tũtoigĩte nĩ tondũ nĩ tũkwenda werute kaũndũ na wĩikare wĩthagathaĩte na wĩharĩirie nĩ ũndũ wa gũcoka kwa mũrũ wa mũndũ ona ũgĩthiĩ gũkũngũĩra Christmas kwĩna mĩago mĩingĩ raha nyingĩ na maũndũ maingĩ ma nĩ ũroria accident ĩrĩa ĩrekire harĩa Sagana rũcinĩ ndathũria gũtũmĩra tondũ ũrorete Bazeli ya Nissan yarĩire andũ rũcinĩ nona harĩa kĩrĩa kĩbĩrĩgui harĩa nona ũtanakinya mũgetaga atĩa karĩma karĩa ũgĩthiĩ Kangoco ũtanakinya Kangoco Nissan yahorirwo hau yothe ĩgĩthira wakira andũ acio metro magũthiĩ athi gũkũ na nyona hatari kogo iyo niyo Jesu ambiri gutuhariria horo tumenyage rapture ĩngĩ take place ndaria mũirĩtu ũyũ mũrata witũ nawe wa South Africa o mũini no amumenya Sahara gĩkuũ gĩake ũrĩa arakuire rĩ na mĩaka yake rĩ nĩ ndacungucirie ũndũ ũcio mũno na ndĩrona gĩkuũ nĩ kĩndũ kĩhithe mũno na andũ merũragi kana kĩo rapture Ngai aiyaga o kanitha wake kidogo kidogo atarehete namya ona mohoro muturehagera mohoro na njira nguhi muga mukistasari wa habari mwacoka mukarehe habari kamili kugo Ngai akorwo agĩtarĩria andũ ũrĩa kanitha okuoyo nigetha hĩndĩ ĩyo a caught up the kanitha keke makagia ta makakwĩ kanitha ikagĩa na service mũthenya ũcio na muhunjia ndagena muno acirikana macokete gucererwo ne kanitha tondũ kũrĩa hunjia twamenyereria kĩgongona kũrĩa hunjia twamenyereria kĩgongona hunjia tigĩtwo karigwo atĩ nĩ kĩacirika mo matanoga nĩ kũnegena ici aya nĩ tũmenyeranĩte nao mũno aya ũguo tũmenyeranĩte nao gĩkĩ kĩgongona nĩ makomenya ngĩkĩambia matia no thio thakana kĩgongona gĩkĩ we ũgĩcoka gũkira ũguo kaigua andũ mokama makauga andũ aitũ nĩ marorire hwaĩ tũtiramona ũkona ciboka nĩguo kamenya wĩ mũtige ti mũhunjia nĩ ũkinyĩrwo nĩ report kũrĩa andũ maraga ati no igwire nginya muthuri ura ari harĩa mũkũrũ andũ mangĩũra atĩa ciothe kumbe nĩ mũtigirwo ati rona cokora iria ikaraga harĩa no nyani irahunjirio crusade ĩrĩa ĩrarĩ ho hakorwo makonia marĩa makomaga na nguo iria mekĩraga citire ho ithiĩte ku cokora ciko na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai kũhonoka ti kũhonoka wathi matu-inĩ there is a long journey to walk in this journey tũrĩa tũrathire mwaka ũyũ wothe kũrĩkia mwaka wa 2023 kulihitaji neema kubwa kuvumilia kwingi mambo mengi ilihitajika nigetha ukinye hao kinyite tokurathirwo arathirwo kuri andu merirwo mwaka one wao wa kuhikani na gutie nginya mundu wa mori na nginya wa moragi ni kumatiga matigire na akihikia murata wao so ni wega kumenya sometime ni wega gukorwo we aware uhoro wa maundu uria maikaraga no uhoro wa maundu uria matarie twatungana mundu haha njuri atiri haiya kama uka studio uko socioni mutumia aje atiri andugamie ru ndakirugama aje kama uka studio aje akereke njoke nyumba ngamuthikiririe tondu igwicienge muthi mu studio na ndakire ndeciria undu ucio ndauga atiri haiya kuguo no tukorwo thiini wa kanitha na tutiramenya ni korwo tondu twi guku socioni na studio ni rathi na mbere no enda kumenya ni atigiririe studio ni ekatie na so ni wega gukorwo ukika reke ngwende undu mundu yarutire tuthiaga break andu magathie break yet kwena show ingi mangithikiriria twaneka ihinda riu tukoragwo tugiuka riu nona mundu uma hau agithikiriria kiria tondu no aheire Ngai mahinda maya tungaga haha koguo ri uria uma tayari ari hau agithikiriria hunjire twanahunjia nigetha mathaa maya tuni amaheire Ngai ri akorerwo ni show ino ari hau no riu gitio nake break ndacoka jeno mavira macoka jeno mundu angeire kengwire angikui kindu kiega baruthi kengwire niki gituma ng'ombe ye enjoy kuria nyeki nyingi ni gucokia ithagumia mundu uri ucokaga kwarika agacokia ithagumia no kambia ni hotaga gutaukirwo muno gukira hatwa hunjia wacokira ni uragia na ithagumia ukauga no kagia na revelation ukauga hau ri maririo horo wa Jona na ni ma Jona athire ukehuri kiuria by the way Jona ri athire gutarĩria mutumia wake atia aikarire kiunguyu atia thikũ ithatu kiunguyu kiu ri kagitari na nyongo ino itamutheire kuguo ni kuri na mystery ukambia kugia na kihunjio kingi no tauku tondu no wagia na kindu gitagwo ithagumia ni ugacoka haha ukarora uhoro wigie Kadesh Barnea unjiria Miami Kadesh Barnea ukaro horo Kadesh Barnea no kauga surely haha ukaingira ukathie kure kundu gwetagwo Texas ukauga ni wenda kurora mundu gwetwo Penina Naomi eniko twari horo wa Penina naji
na bende ndakogeithia no tiwe twahunjirie mũrata wa Kongo nĩ mũrata witũ nawe mũno na twĩre tũitũ gatua ĩpũ ngwĩciria thaa ici nĩ hĩndĩ ndĩrona ikĩgethwo rĩu na tũkĩhunjia ũhoro wa Naomi na nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya na tũkĩaria ũhoro wa mũthamaki ũcio etagwo atĩa Sihoni mũthamaki Sihoni arũgamaga gatagatĩ ma mũkũrathimi nawe ũrarathimana ndũkamũkire kĩrathimo warathimana nawe wagĩrĩire kwamũkira kĩrathimo ndũkamũkire so nĩ wega tũkĩoe ũhoro wa mũthamaki ũcio coka ho ũdigest ũcokere kiugo kĩu ũrore atĩrĩrĩ ũthiĩ hau ũthiĩ nginya ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Numbers urore Biblia rugati horo wa muthamaki wetagwo Sihoni tondu ni gũkũhe wanyita horo wa muthamaki Sihoni ri ni ukuona nginya mbare ya Israeli riria mathire hindi ona mundu wetagwo Baraki amenyirio ciana cia Israeli cieka muthamaki wetagwo Sihoni Biblia yuga agĩetha Baramu arekererie ciugo cia kũruma mbare ya Israeli kugu ni ukumenya atiriri muthamaki uyu wetagwo Sihoni ri ahotwo ni mbare ya Israeli ri mbare yo ngi uthia ku encounter ri ni mbara ya ciugo nigetha ndukaingire thiini wa iyo inheritance ndikoguo mundu wa Ngai ni wega gucokia ithangumia haha ni twarite horo wa njohi riu ri andu magithie thiguku ri wendo nyuaga kumahunjeria ki ni vasi ri icio wena cio ngimakiria nacio scripture sigano ungi quote about the job umenya makuhotaga na do scripture no ni wamenya ciho no ndu cio i makwira njira emwe na ndio mundu ucio akwa ni murevi riu agiri gukorwo nyitite ciugo thiini wa proverb ukanyita thiini wa Isaia ni kuregorera konyo ndu uyu aracokaga guthomera agakwira atiriri ona mundu etagwo Timotheo ni erirwo anyuage kanini nawe ukamwira atiriri ndanyuaga eno ya rugano ni atha bibo ya muhihano ukamuhe anja atari atwari nawe hanoi magũikariria muno tondu riu andu aya mena crew na mena fact ndio kana rwanyitwo ni muborithi agaguthomera mathayo akwira yuga iguthwani na muguthitangi atara bagukiria mbere ugatheka ukamwira riu ukwenda atia munene tondu they know that scripture na ni wega gukorwo atiriri ukidigest nona ihinda rĩrĩa Christmas digest ona taru we mundu ranjiria atiriri Pastor Ngaruiya turendaga kuigua muria mutuicaga Merry Christmas atiri ndecirie ni mukuina we wish you a Merry Christmas wow ino ni Parodi TV no matiramenya atiriri we ndio bangite muthenya muthiru kuratunganu kuguo ni wega mundu angikukura ndu mara flashback ne twainire we wish you so you supposed to go to flashback the word of God how you can prepare yourself, how you can fight battle for yourself. Uri ungikinya handu ni ugukorwo ni mundu akwira atiriri we urakindaga kohikira we mutumia akeri na Daudi ari na atandatu na Ngai yuga I have seen a man after my own heart. No yiri tori mundu uguo ukaigisho na ciugo mundu rumwe ungiaga taure mutungatiri ureraga andu ati uingiria maguru na guko taruthi ati Boazi na Ruthi maigaraniri maguru riu etha mundu wewe mwira it is written ni ugukorwo na revelation understanding ni ukohota kuhoera ciana ciaku tondu tuhunjitie maundu maingi uri ungihota kuhoera for your generation uri ungihota kuiga spiritual hedge ya family uri ungihota gukorwo ugithagumia kiugo ona uri ungihota guthie wetwo Christmas kwanyu ni uguthie haria Parodi TV kana haria hangi woe kiugo kiahunjitio we nige gukwandandukira muno makeria according to the revelation tori ungihe kanyamu gaka ri ni no ndekaya ndandure gukira uria wanengera so through go discover tori kamera ici ri itoi unginye njira ingikwira kamera ni uririkana eroda witu no ti ure otiga wa witu wa migunda uri ungi augire ni akugura kamera no ageria gikora ni plot ithano ruri tondu taru mundu maragurire kamera ya ngiri arenderio ngiri 46 uga ndu mana Pastor Ngaruiya akaje ati kamera irenda ngiri 150 njega ndiagura riu arahurira anjira aruta ati ta iria ciari cia tene anjirie riu ri nie no nyamundu kinjethera muguri niki uramendia ati ngiri 46 uragurire ri mwana ni second hand riu so nĩ wega gũthagumia kiugo kĩa Ngai nĩ tũkwendete mũno mũndũ wa Ngai na nĩ wega tũkamenyaga nĩ ũrathagumia through kũria ciũria sure rĩu nĩ wiki ĩyo rĩ anga andũ nĩ mareciririe ona ira ndĩ kũrĩa children home kũrĩa Girigiri andũ aingĩ nĩ marahũrĩire thimũ makĩnja he kiugo wa wetire wenda ũguo waminaga atĩa kiugo kĩu ndiahotire gũtaũka nĩ twatũngana gwitũ family na ndĩrenda gũthiĩ kũmahunjĩria kiugo kĩrĩa gĩa kwaria ũhoro wa magongona ta tũtarĩrie ndamacokerera nĩ watwĩrire ũhoro wa ngomi na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bible ngamera ngomi nĩ cio ngoma ona ũngĩũri mũgĩkũyũ nĩ cio maugaga twarĩria ngomi maroho macio
riu ri na gwitu ni tuitaga njohi ri ngamwira thio thome thiini wa ibuku ria Revelation uhoro wa mumaraya uria BBM itaga mumaraya uria munene Revelation andira na kindu gitagwo njohi na umaramari haya na thiini wa Jeremia 7:18 na ugathoma Nahum chapter 3 from verse 4 ciugo ici ciothe tuthomete guku kwa baruthi wa thayu ona gwitu kanitha-ini ni uguhota gucithangumia no korwo na anja hindi ni ya Christmas handu ha gwikira karungu mekere kihunjo mere tukireke turathimwo ni kiugo kia right ni maguteithika good kamwire tugiete thiini wa kiugo kia muthenya wa umuthi njetekeria njikemenyithie igire haha ndirikania mundu wothe uronka holiday at a cool palace B&Bs ni maguthagathagiire kuria ugukoma hindi no roka na family yaku ndurabatara kugieka in fact mena offer ya andu aria meguka between mweri 15 niri mweri 15 ni mundu wothe ku book kuma mweri 15 actually ona kuma tha ici guthie nginya mweri 25 mekugirwo airport free of charge ni ngigithie na matatu njoke ngiro Eti andu othe mundu wothe imaja wa bururi na ni ku book kuria gwa Cool Palace B&Bs aria mena nyumba cia 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom ni undu wa family kuria Rwaka Roysambu Thika Road Kiambu Road bypass guku Social Estate guku Greenspan ndio tusiguru mutatu ria twakire family ndurabatara kugieka na father family yosi eta kuria kiria premier hapana family kodo urerugira atiriri kundu na ndini ki producer ata ina bicecio thodo bicecio kiri ho ni magiro hota kuona kundu kuria mundu aroka kuhumuka tondu ndiareki kumenya ndingi muka na family makambia kugieka megukira ku Nairobi riu na ithu tumahaririirie handu hega muno twita Cool Palace na toro uguo ningi kugirwo na ndege hena thiko 10 free cia kugirwo na ngari kuma airport kureho kuria rumu hau no ingiathia no ro kugite kugirwo na ndege hau gukenete muno hau no nginya ingietha family ndimere boke kuona ndege macio itire na goro pana itire na goro koguo kire gweka ni kwaraniria nao na nigetha ugwira ofeo koguo akuni uroka Kenya na vio ni uramenya ni ugubatana handu ha guikara tuga to gukoma ni guikara tu no choose gwithinda nginya nyumba na njoke ndimoririe privacy yaku ihana atia tondu no ngiuke it is very nice nyumba ciena lift na ciena wifi Ngaruiya acuke ni ndienda kumutwara mutikatinde mukimuthigia ni ndienda privacy kwena lift na kwena wifi ni kundu private gutire mundu ra interfere nawe koguo ukite na family yaku ni handu mukuhuruka na family no mundu ukite na family yake yothe na ndio kwanza ni arenda ndagacoke tutona nite nigetha nyone ana kiake ciana ciake marahuruka ku kwa ihinda koguo iko ni ugubatara guka holiday no transport ni free for the next 10 days koguo kuhura na beno 0748999000 0748999000 na hemo rata itoroka wiki ino na ni arathie kure gwa Cool Palace rata witu muno ugaha mitambo-ini ona muthi ndungimwona tondu ndege-ini koguo 074800 sorry 0748999000 wabici yao cia haria Muthaiga Square ungihura na beo ni ukwaria na Jackie no muhure no me inbox na jeni muko mugiteretanga nake nigetha agutaririe maundu mocio ningi agutumire mbica cia kuria urathi guikara wona ti kundu oro uguo aca ni kundu kwega kwina wifi na kwina lift na ni kundu tugikirorete wega maundu mothe haha Baraka Estate ni Baraka Estate Baraka Estate haha twita kanagirie Bicento wa ikurukari he estate utiga hana jundu mionaga iyo ni right wahituka haria kiria gathitima ri na haria njire no ingirite na gukana kayole ri hau he estate nene muno makire ndiraingirie ndiramaka ihana Nyayo Estate on your right nona wakira kiria kareke haria kana kinya kwa jeshi hena estate hau nene muno makiria riu hari murata wakwa wi hau ready nyumba ya bedroom inya hetagwo Baraka Estate iri haria kuma ha guthie hau ri na ngari ni ndagika kuma Bicenta guthie haria ndagika 3 minutes guthie hau estate ni yo hena mundu ri 4 bedrooms hau muci muthaka muno makiria na actually ni shabiki witu ona ni juyo na thaa ici no araturumirira kuona no hiyo kirwa he
Reuli. Shono mo gari ai. Reuli ina living room, 1 bedroom, kitchen, pantry na common bathroom atakata kaido irrigation the ground floor no nyubeno ina 4 bedrooms. Ina dirisha na igeria liwa wega double volume ceiling to accommodate the staircase, an enclosed backyard, parking for 2 vehicles na itagiria maili tagirinya na magana matano radio 15.8 million urute deposit ya 50% isho igiurihe kwa ihinda ria mieri 3 radio 15.8 million to ni nyumba nyonete mundu witu ni kundu kwega ni handu hega. And then is a very nice environment otarai tafia na andu, is a gated community. Ina rami ku thiini dikanira mikane kaburo ni kundu controlled ni kundu guthaka mai me hauja thitima ciekuo ni kundu kuraikarwo andu mana thi estate ta Nyayo estate kana guku social kana Greenspan is a very nice estate. Rukirio gwika ka inbox yako akona ufatale nyumba yo ni iri akana ni iriko eni koguo ri 0798 008 008. This is a ready to settle house. Ina taito kane au kobo ina taito koguo ri ni kiuria ndona ndorio ha neguthi kumiona we wa nduma uranjia kana ndimionete aya neguthi kumiona koguo ri iri hau maundu macio mothe ri no makoro memega koguo uhurire thimu 0798 008 ino ni nyumba roka wingirite shwa no eciri kumenya mara milioni ore koguo ndaruto ite jikara ri ndo abo ndirisia wene Lagia ngara mundu kaingirite huwa but it is a nice home. That is it. Wa Ngaruiya ugeciria undu ucio itiria ro cikora cikweherio wagura nginya itarekereherio ndauga mundu no materecia gukata no materecia koguo no mundu renda ku avoid cost ciothe cia gwaka gura nyumba ita yari 15.8 million slightly negotiable uka inbox ya 0798 dai handu hego tangitigithia ina gated community nona nginya nyamu ira ya gwithambira iria producer uga ni swimming pool ya nyumba. Aya, thank you so much. 0798 Negotiable. Ati wewe huku ni kwa matajiri. Matajiri ni kila mtu. By the way, kuna kitu kimoja nimejifundisha. Kila mtu ni tajiri. Oh yeah. Juu president atuna sisi wote kwa matajiri. President alisema yeye akiangalia hao ni maskini Kenya. Na we love you president. Alisema sisi zote ni matajiri walipe ushuru. Okay, inbox 0798 na wewe unashiria gwaka Express Terazo Center meharia bypass ni ukumahurira thimu makurehere terazo na toro uguo tu ne mareka delivery wona wa mahuriro mere ni uraka megutuma food wao oke athime agukuhe quotation ya material ile nafatara na biro nafatara kurutwo ku kono njiri hurira Express Terazo Center meharia bypass na nio kambuni ile nene muno makiria area ya kwendia tirazo koguo ungiaraniria nao ni njui we uraka front nyumba yaku ya guikara mukawa kanitha ni umekota go supply tirazo na bei cia witihani na ciari angi mathondekete bei cia gutigirira mahota gutungatira na njira yagirire mahurire thimu 0798 333 000 0798 333 ndoshokoro mwana. Amen. Yes. Yeah, how are you? Nidona nginya nduri uraruta kira unikia jamhuri. Riu okay ndari bodyguard kuria. Ndatigereire ugituria kuria turi. Turakuona gira okorai. Ngai akemo kirio goci. Yes. Neganetio niwe na ngakenio ni Ngai na arataya itu. Yes. Tondu hatari arataya tutingihota kumamemerekeria kana gucia kiugo nao. No muthi tutinagioka kuhunjio muthi twaka kwaraniria. Muthi twaka kwaraniria. Muthi ni story. Tondu ni show ya mwanya, ndibani show ya mwanya. Itara radio matamioi. Neguo twaka kwaraniria. Kuo twaka kwaraniria na nyambe gucokeria ngatho. Karugando ga guthio miaka 5 Ngai witũ kũrathima. Ndio mwaka wathira. O mwaka kuongerera haria. So God bless you so much. Na Ngai arathime Barũthi TV na mwĩroreri witũ ũtarĩ wanogio na ithuĩ. Na mwari wa ithuĩ witũ ũracokire kũmenya atamakati ndayo atĩ nĩ twathire YouTube ya Barũthi uga atĩ atinda gwetagĩrĩra Kĩgoco FM hwaĩ-inĩ. Na tondũ atĩ Ngaruiya ũkaga nĩ wamũtigagĩra show rĩ. Na hindi no arwara ekejugo yaje hindi no arwara ukamutigira show riu aturaga itagirira
noria akerwo no uracoka ni ndago ria anjiria njuke gukinyiria report na ngikona no uragicoka tugicokerie ngai ngatho kure Kegoco FM tondu ena report ni uracoka reciana ndirorire handu ira kana ciende njoke ciranjira hihi no twende ucoke ona he andu turaririe horo waku twigirigirira turagucukire na ndauga uguo amemerekia ciothe magikoiguaga twari na amemerekia Moroto FM Kameme na Karanja Digital na no wagu yacokire kumenya Karanja Digital no waguitu no ha mawingu town ha twakagira mutumio ya Ndonyo Njeru kwao ni hau no andu akwa Karanja Digital ni twakimuthaitha mutie guthinja bunda muno bunda itirarara na ng'ombe mamundu ararara ohereire gacau guoko na turacira maranjira atiriri na baruthi ni akwenda acoke handu hana ndio amera mwitai kama samani ati mare doze kwaje mundu uragwa gogo ne Jimmy wa Muthoni ari ko Jimmy wa Muthoni twari nake akore Nyandara na Kennedy maranjira na wetagwo Dr. Joroge marakejia mundu ucio your voice nio magere ona tarĩtie kiugo onomya kwa mundu koragwo thauti yake hetwo Grace so ni wega kwenda uguo na ndakitumwo ngeithini mami na baba na my brother na my sister na ni akenu muno enda ma disappointed hindi imwe ni wa ma disappointed no ni ndicoka na ni makwendete muno by the way mami ni njira atuthikiria ni ahengekire muno ni uri tuiguaine na ni no renda na ihenya no agiririe ni njuku ni tugucera mwaka mweru ri yakona maundu maingi muno mieri ino iri I was very busy ni njuku mwaka mweru ndigukona mihango miingi ngo tugucera na hau tuterete na ugethio wona gukigwaga purika-ini ona niguo turenda by the way niguo baba ni njira aguthikiriria to my sister kou na no okoragwo producer kure mucii na ni aranjiria kaburi gaka wira baruthi ndamwirie ukaneko tuguthinja kugo tunginyita karugendo uguo ri ni tu na thiguku njega very good na ndangai cokeria ngai ngatho ni ndatigarire wathi kuria kundu gwetagwo Amboseli ndahumukire wega ni turakuhoyagira ndukario ni miruthi to nomnya wendu menyerete guikarani na nyamu asa ngari rithia ku ri ndimuruthi ndungigira wana taru chitari tobyo ni tukahakuye na ithuĩ no kona ndi na uru ni andu mametigirite na ni ngũĩ nyamũ ndi na uru ni andu makoma mametigirite na ndeki kumenya nyamũ nyingĩ kuringana haria ndai tuitiokaga ri citi nyamũ icio ni ciendete andu guci ni cio ni ciendaga gucoka mugunda wa Edeni ni mundu uregaga gucoka mugunda wa Edeni guci nyamu ni ciendaga gucoka mugunda wa Edeni no andu makarega gucoka mugunda wa Edeni tondu no myakiambiriria mundu aikaranagia na nyamu na maikaranaga nacio mutu wa muruthi ni gwakoragwo wi piro na so ni tondu wa mehia maria mekirwo ni Adamu tugikeherio mugunda-ini wa Edeni koguo handu ena presence ya Ngai nyamu ni ciukaga tondu gutiari mugunda wetagwo Edeni ni presence ya Ngai yakoragwo yoka na Ethiopia Iraq so baruthi ndi mukenu na Ngai amukire goshika kanitha wa Kingdom Seekers Ngai witu akimarathime muno na eroreria itu umuthi ndienda twaririe horo wa makinya matano maria mangituma urikireria wega mwaka wa 2023 no umuthi ti kuhunjia ni kwaraniria tondu kwaraniria ni kwendana tondu baruthi mundu anakorwo na ciuria nake uria tiriri muturire wakwa wakinya hau niki kana watuba niki kana cioneki ciakwa ciahuna niki kana cioneki ciakwa ciaga gwikate kujaminate kugwata tondu andu ingi marari na cioneki nguririkana hunjire twarugire pulpit-ini muno nginya amwe tunage pulpit tukirekereria prophecy 2023 it is your year niki giki kiragiririe undu uyu kinyanire niki kindu kiki kingituma mwaka uyu wa 2023 urekererie wega wina thayo nigetha hote kwakia toci ya mweri ya mwaka wa 2024 umurike mwaka mugima wa mwaka 2024 ni hondo katwaranirira mundu wa Ngai nigitha tuhote mundu wa Ngai kumenya gwika atia mwini wa rubara ugi atia gwika atia tondu ciugo cia kanua itiraigana mwirore Ngai ajikire tondu ni mane uyo eyuriri ciuria no ungithi haria no na haria gatundu Jackson ya gukingira tauni hau githii-ini kia mutune wakoragwo njiri muthenya riu nginya githii kiuga it is a real story ayanaga story yake na mundu gwitwo Jane akiuga ati gwikati atandu ciugo cia kanua itiraigana mundu mwe mwathomaga nake aranjirire madam tulikutana naye pale Jaffa no ya karibu na parliament na twatungana nake aranjira uthio na atumia maratugaithirie atumia aria twatungania na inywe Nyayo House na marandu mangeni kwi baruthi ni ndasikinyia mutumia ucio aranjirire
ati ndaga gututhikiriria ni atuthikagiriria muno na ni kangeti matuko marari na marari ndio nyayo house gaga mundu towe Baruthi reke ngwire thina yake anytime any day manjirie ngugeithi muno na ni matuthikagiriria makome stand by njuge atiriri Baruthi ungigwa mundu akiuga gwika ati aranjirire atiriri mundu ucio mathoma nake na mwathoma nake aranjirie atiriri angikorwo ni kara njuge ni twaruga kowe waingirire ndege ati ndiamwona Egypt ndiamwona rwendo kio Egypt ndiakoria ni athiete Malaysia ndiamwona uthiete Malaysia na ugathike Hanoi Vietnam aja ni no ngumwetha na Doha na Ethiopia na Doha na Ethiopia na Taba no gakirogo gaika na gaingira border ya Israel no kaingira border ya Israel no kanungirirwo ni perfume the sweet aroma cia Israel no cio niguo aranjiria ati angikorwo rito riu aragwitire kende riu gwete tu kaja angikorwo ni ucio waja gwetereria ithaka akiguma ni ithaka ngania nie ngai ni matamaka no nyende njigiriro moko uri wa muigirire moko no nyende njigirire moko ndamwira atiriri he kindu agirire gukura na gucera nakio tondu ti ahunjio the ungicera nao twike kiria ti kwegana ndireganaga ndamwira ati ti ahunjio the ungicera nao ukinye haria ungikinya ni kuri kindu etagwo grace na tiarata some are dream killers some are destiny killers ndigo mwane wa ithe witu cio ajiria atiriri atigirire hindi warwaraga muno Kigoco FM ngienda ndoga gukwira ngaya karugano itoi tukwanye na chairman tuke tutuike host tukurie gukwarwaraga nginya macambiki makamenya no warwaraga muno ri ugatigira mundu ungi na aramuriria amwira no uracoka ndakamake going back tugia tiri Baruthi he maundu tufataraga na niko ndoka guteithia mundu wa Ngai nigitha ahote kumenya how you enable to finish well Baruthi kindu kia mbere Muino wa augire kiria kiumbukagia ndege nikio kimeturagia riera-ini ni ndika tukiuma Ethiopia ndege yo ni athie kumbukira ikirikia ni ambukire kuraihu muno nginya andu magiteta nginya kiambata kirima no ni Ethiopia kiwanja githi wambata kirima maro kirima hau ri muratore wakwita Odorin akiambiku ni kiri uyu mundu pilot yana itharu na ithu na me tutirikiti kurera na kimundu witwo Francis ri akiambiku inaina akijia na nini ngimakanie ndamakire kwa hiyo ndio ndaco ndi shata ndaikarite ndi sangiona kirima kinuthu na ndege ngwiciria ndaigua andu makiuga ni acererwo kumĩũmbũkĩria ni amĩũmbũkĩria mbere ya haria akwagĩrĩire runway speed tondu kiria kiũmbũkagia ndege nikio kimetũragia rĩera-inĩ na kuguo kiria gĩgũtũma ũrĩkĩrĩrie Biblia kauga heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake na nigetha tuone maundu maria turabatara Baruthi maundu maya matano nigetha mundu wa Ngai ukona toshi message ngahunjia tukiruga mwaka iria Ngai ahete ndimĩkireirie ũguo ndikahunjia ndeka nyingi no ngakorwo ngerekereria ũngĩrĩcio kũrĩ andũ nigetha andũ mamenye atĩrĩrĩ the 2024 nĩ makahota kũmĩachieve no kiria gĩgũtũma mahote kũachieve 2024 ri nĩ 2023 Baruthi standard 7 nĩ ĩtũmaga ũkotithĩria gũthiĩ standard 8 standard 8 nĩ ĩkotithagia gũthiĩ form 1 ũtekũhĩtũka form 1 standard 8 form 1 ndũkũmĩona na kuguo ndenda kuonia mundu uyu wa Ngai nigetha ahote kumenya muturire-ini wake kia mbere Baruthi kiria kiramindikana is having God a simple thing tondu ni andu ingi magutiga Ngai na thiguku ino na iruthi nyingi tugute of course ni kuri andu makumanĩrĩria ni kuri andu makuganĩra goodbye no honokio ni kuri andu magukwĩra uturite ngafu for many years na kiria gĩgũtũma tondu haha nĩho ngoma ategagira andu aingĩ mũno na nĩkĩona nginya mategete nginya barabara na accident na maũndũ marĩa mangĩ tondu andu aingĩ nĩ marariganĩrwo nĩ Ngai na kĩambĩrĩria mũndũ wa Ngai nĩ Ngai tondu twagie na Ngai mbere itu Ngai nĩ agũtũtemera njĩra Ngai nĩ augĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 23 haria no watuthomeire twi mugunda augire atiriri I'll send a hornet ahead of you ni ngutuma muraika wakwa mbere yakwa amutongorie muthenya agakorwo egituge kia mwaki otuko agakorwo egituge kia mwaki muthenya agakorwo ndogo angikuhe kindu mundu wa Ngai urabatarania mane Ngai muturire-ini waku angikuhe kindu Joseph oigire tondu muthe turaruta rugano ruothe rwa Joseph kiambĩrĩria 2050 ni ondenda torore kiugo giki kiothe kia Ngai Joseph we athire atongoretio ni Ngai aria nyina mamwendirie athinekane aria nyina mamwendirie ahuke andu o mamutigire athire ona mbosi ciake na andu aria othe atungatagira ona aria macianĩrĩirwo ngoro ĩmwe ona Ishumaeli makimwendia kwa Potiphar tondu oni kwenderio mendeirio makiona mundu ndarĩ bata makiuga mamwendie kwa Potiphar
no mundu neigire ngai mbere ona nyitwo gwa na mutumia wa Potifa angemange ugire cia korire waco mugunda njira mama Resho akujitio okuga ate barothi I want to break the record I don't want peace me I want to break the record no mundu wa ngai tondu ari na ngai akiuga no way I will never compromise na ria Samirongo ni rwimbo akiuga atiriri ni ndigũthĩra Filistike ngano haya ndokire gũkauga kĩambĩrĩria ndĩrenda kũiga ngai mundu wa ngai tondu waingĩrire 2023 na ngai etekera kũrĩkĩrĩria na ngai ndugetikire gutiga ngai haha ndithemba ndugetikire gutiga ngai na tondu ikeno cia muthenya umwe ndugetikire gutiga ngai tondu ndoi mwaka ũrĩa ũngĩ kũhana atĩ na Joseph kendo atekire ona kũrũ agereire ruo-inĩ ona kũrũ agereire kĩeha-inĩ ona kũrũ nĩ agereire maithori-inĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩ ruo barothi ta andũ anyu makũgarũrũkĩte ta andũ anyu magũcenjetie kana andũ anyu magakũmena ũguo tondu nĩ ũiguaga thĩno ũigaga gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha rwĩmbo rũu nĩruo rũkaga ngoro-inĩ yaku na gũtirĩ handũ ingĩona thayũ no wĩna ngai ona mangĩgũtiga no magoka gũgwetha ona mangĩkũmena no magoka gũgwetha magoka gũgũcaria acio makũmenire no magoka gũgũcaria acio makũregire haleluya nĩguo twerirwo nĩ mũtungatĩri atĩ no magoka gũgũcaria acio makũmenire no magoka gũkũcaria acio magũtigire na magĩkũnyarara andu nĩ magũtigaga nĩ thĩna barothi andu nĩ magũtigaga tondu nĩ wathi na ngai mabia handu ũrũgama na principle cia ngai andu makauga nĩ pride he hindi ibida gũthiĩ na ngai we wiki peke yake ndũthikagĩrĩria andũ me have a funny life ni nĩbuataga ũrĩa ngai arenda na ũrĩa aroiga no ti ũrĩa andũ marenda sure kaboko we against 1000 people na nĩkĩo andũ monaga ngirĩire maũndũ mangĩ no ndaria ngari ũrĩa ngai ekwendaga ndarie neguo kwaria amen koguo nĩ nyendete mũno kabamenwo no nũmĩrĩre ũrĩa ngai arenda tondũ korwo twatũkia ũrĩa ngai endaga kana tweka ũrĩa ngai endaga nĩ tũkũmenwo nĩ aingĩ neguo no ndĩrabatara kwendwo nĩ mũndũ ndĩrabatara kwendwo nĩ ngai ũrabatara kwendwo nĩ ngai na kwendeka kwa ngai gũtũmaga ũgacĩre Misiri kũu gũtarĩ umithio kũu gũtarĩ mwĩhoko kũu ũroneka nĩ gũgũthirĩra kuo kũu nĩkuo ngai egocithagĩria no ngĩona kĩmeno Utoranite wega muno na ngai. No ngĩona kĩndũ. Mũranĩtwo na ngai. Mũranĩtwo na ngai muno. Ũguo nĩguo Biblia yugaga. Biblia yugaga atĩrĩrĩ nĩ twathomire nawe haha thĩinĩ wa ibuku rĩa John 15 kũrutia mweri wa 18. Atĩ keep this in your mind. Igwo ũndũ ũyũ ngoro-inĩ yaku. Atĩ thĩ ĩno ĩngĩkũmena. Menya nĩ niyo yanyambire kũmena. Korwo mũrĩ a thĩ ĩno rĩ, ĩngĩmwenda ta mũrĩ a thĩ ĩno. Na tondũ mũtirĩ a thĩ ĩno rĩ, ndĩngĩmwĩtĩkĩra. Thĩ ĩno ĩkwendaga tondũ wĩ wa thĩ ĩno. Kuguo muturire waku no nginya wote ku understand gucera na ngai. Biblia yuga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, and Enoch walked with God. Enoch agĩcera na ngai and he was normal. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ warĩ mũrata wa ngai nĩ Enoch. Na mathire na ngai nginya mũthũ ndarĩonekana. Tondũ ũngĩgĩa ngwatanĩro na ngai na arĩkorwo mũndũ wa ngai warega kũ compromise na your boyfriend. No ũkorwo wĩkinyĩte ũkamwĩra hapana. Sio hii. Hapana. No rĩu ake eringĩkithie ona aringĩka mwĩre ndenda kũrũgama na ngai tiga kũnyua njohi barothi ririkana he testimony waheire mwena mũirĩtu ũyũ ũratigire wĩra kũrĩa ceceni ĩmwe mumĩte na gũkũ matu nĩ gwakinyire andũ maingĩra kĩrabu tũmĩte ithanga maumĩte ithanga na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ tondũ mũtukanĩte rĩ andũ othe maingĩre kĩrabu andũ othe maingĩre kĩrabu na nĩho nderaga andũ ira atĩrĩrĩ tũrarĩ nao nĩ kũrabatara mũndũ ũkũrũgama kanya-inĩ agũtwarana na ngai manginya andũ mauge ũyũ mũndũ nĩ wa ngai mũndũ ũmwe ararutĩire testimony mũthuri ũngĩ amwĩra atĩrĩ kamũhunjia aranjĩtie kamũhunjia no ti kamũhunjia ũrĩa wa Grace amwĩra kamũhunjia gaka rĩ nĩ karigaga kamũndũ gaka gatithiraga gatikuaga gatihukaga gatiharaganaga rĩu tathi wone gakĩte thabina rĩu nginya arokĩte kuona thabina ati kamũndũ gaka rĩ nĩ gakwenda gatuĩrio mũno nĩ gatuĩrio mũno karatuĩka atĩrĩ makwenda matuĩrio maraigana nĩ kwenda ũtũngane nake nĩ agũkwĩra mũndũ ũngĩ maratũra ta moria yangĩ aratake maratũra kwa mboco kwa mboco nĩkũ nĩ thobiri no rĩu rĩ the Lord they have taken
diaspora. They have taken Kenya. No ekindu kimwe andu a Ngai ngomufundithie oro wa gutwarana na Ngai thiini wa muturire wako angikuhe kindu uranindika kurikia nakio mwaka wa 2023 mundu wa Ngai rikia na Ngai ni njuri ni wagea maundu maritu piu ni njuri ni warigore gutwara ciana cukuru ni njuri ciana ciaku ni irarikirie secondary na ni irenda kuingira university ni irarikirie 80 na mundu ungiguteithia tu no karia Njai Ndekere Njai uyu uri he kiria arenda tuarena mucemani wa youth urenda atangatha na uyu wiko ku Saturday uretwo BOG uyu wa Tropi no uyu wa Saturday youth yamo marajurithia atiriri kwa nini wadada wanataka kusukishwa nywele na wanataka kufanywa mambo yote without no return ani youth ya kanitha witu youth icio ni oge muno ndiamoria return yake kama tuikete KRA we had a good discussion. By the way, no akoro muthomithie. Wa muthomithie niki? Atiki we amuhithie njuire tha ici niki? Urohithie mundu njuire tha ici. Uramutwara pendikiwa na pendikiwa tha ici. We ugekota muthigari ule wa ara kawa. Ngari utakinyite ici. Ngari akahaya ri. Mundu ndetiaga nayo muno. You know, warafuera ngari itangigukuua niki? Imagine. Na ke mutange neta ugete ni ukufuera ngari ya borithi. That is it. Yeah. Tulienda kufuera ngari ya borithi. That is charity. No, ugire charity. You are doing a charity. And I was challenging you the gemera tiriri to discuss da ugire da thire ngiruta thuti. Gemera ndekera shati nigetha twarie ruta mabesti. Gemera ndashuka ta youth nigetha turore maundu. Mo youth makiuga discussion to na yoira. Na namnya ma campaign thiko igatu. Makiuga to ithie ire tu akanitha njuiri na kumatwara outing without no return. Gimori kai muri KRA murenda return. Makeje no akemera pastor ya turakiuga give me no and I thank God because all them understood very wabia nani udakwera mundu wa Ngai madukana tige Ngai tondu ndo marathi na njireno dukana compromise tondu ndo ma compromise walk your own way walk in your own way hĩndĩ nĩ twarĩrĩirwo ngarĩrio ciugo itarĩ njega kĩrwo honoki aya nĩ nyuo honoku mũno gũtũkĩra yarĩ ndũrũ ahonoki nĩ maumagara tũkuona ithuĩ akwa kĩrĩa rĩ tũtiagĩtigwo heo kĩrĩa mũraheo mundu wa Ngai baruthi ona warĩrĩrwo madukana tige Ngai rũgama mwĩ mwana wa Ngai angĩkũhe kĩndũ kĩa bata mundu wa Ngai kaba kũrũgama mwana wa Ngai Suraje bia raugire kabagwo twahonokire tondu ona kogutire matuine ona kogutire muoyo mane kwega ne kwega baruthi ona ngikogutire muoyo ne kwega na ndo ndakwira mundu wa Ngai 2023 ndugatige Ngai wenda kurikiria wega na wambie 2024 rikiria na Ngai tondu hinyo ucio niguo kwega kick point ya kwambata mwaka wa 2024 no ndo ingitutiga Ngai December tukamuoya Januari tukiruga mwaka ithuothe nginya atungatiri igwa mutungatiri araruruka murati na kigongona iguru arauga ni ya mwana kana 25 ndaguthaitha mundu wa Ngai 25 no ona kogo kuhana ati hane ndaguthaithira mundu wa Ngai Ngai aguteithie ote ku understand uri ogwika tondu wambia na Ngai no rikiririe na Ngai you are more than a conqueror. That's true. You are more than a conqueror. Ndugatige Ngai ni tondu ikeno cia muthenya umwe ndugatige Ngai ni tondu warata ndugatige kaba mwini waru barogire atiriri ni ngoko ro mele rawe we wa gweleile kafadi gane nalata goroma gerirewe faruthi aratamati konyo uga ni okonyo aratamati gwikira miniskirt uga ni gwikira miniskirt aratamati uga ni ugothie jaga uga ni ugothie jaga aratamati kuga ni magothi gutwiria ndeto kwi moria nyoni uge ona ni hurita githaka muno reke tuthi tukorie ambia na Ngai no reke na Ngai na baruthi ndiko he kirathimo tangiuma moko ne kirathimo kia Ngai no ndutire andu ya uira koretwo tugiinuka na gwe tukuthanyanya he ciugo wanjiraga reke turute wira wa Ngai na ke Ngai ekete aruta wito wira wito na ni aruta wito na ukagira aruta wito how now Ngari urarutire ku ndwenda Ngai aruta wira wako nende aruta wake imagine andu a Ngai nie no ngurutire uira ati he muthuri murata wako wanguaga na aksi yari ngirwo bara
Twarĩkia studio anyonia studio akĩnjia nuri ka mũthenya mwanyu mĩrĩirio kĩnjũria atĩrĩ nĩkĩ ahunjia inyuĩ mũhunjagia kiugo gĩkĩ mũtarathimagwo no andũ arĩa maratunyana rĩ nĩo marathimagwo na kĩo kĩu wanjũria wĩthikĩire mũno andũ arĩa matũitwo rĩa kũhunjia Ngai wa ma ũgakora ona acirika ti arutĩri ona ũngĩra acirika merutĩre sadaka kana mũrathime no kũrĩa marahenio magũraga nginya ndirisha gũtarĩ magũraga yani wajuri kiugo kiu na ndirikanaga no nĩ ndapeinagwo nĩ ũndũ nĩ njamanetie na andũ aingĩ mũno na ndungata nyingĩ mũno imwe tukahota na ingĩ kangereria mwaki-inĩ nginyageria Ngai atiriri niki na hau ngicoka ngĩra atiriri no taguo andũ arĩa me thĩinĩ wa Ngai makoragwo mahatĩrĩrĩkĩte mahinyĩrĩrĩkĩte makonaga arĩa aganu makĩrathimwo makarigwo why makona andũ arĩa aganu tarĩa ndirikana rwĩmbo na nĩ maandĩko rũinĩtwo nĩ Charles King'ori ĩrai arĩa thingu maũndũ mao nĩ mekwagĩrĩra no makwagĩrĩra thutha matiga kũmaka mona andũ arĩa aganu magĩtherema tondũ ũtonga ũcio wao ũhana mwaki wa nyeki nĩguo Biblia yugĩte kwĩna Biblia yugaga atĩrĩrĩ Ngai erire Asaphatĩrĩ thĩinĩ wa Psalms wamekanyanga katika uterezi utongo coro na makinyite nyeki irahia na kiria gitumite a Kristiano ingi na hunja ingi mariganire completely na compromise Ngai ni comparison ya andũ athĩ aturari ngithania maundu macio mothe okona weta witu ati ni ndiguo ndiruta o Sunday nginya gatene ni mwirutiri kigongona-ini ndi ndakuriha taithika na ki baramia safari ora ukire ndi mauga atiriri ni gutugana ni nduganaga ni kuheana ni heanaga niki kiratuma andu aria manyuaga na aria mekaga ikeno ciathi makagana makatikenia mwiri na Ngai akamongerera cia mungu besti yakwa na njira atiriri ni ndihurithanagia na Sunday besti yakwa niguo tongire njira ona Sunday niguo kwegika mathabu ndithia kanitha ika mathabu makiria Sunday mawaida inspire ukarigwa atiriri kari atakaguthiaga atia rogo gona he mutungati atiriri ndio tisanyue guthagwo nyanuragwo no manyo matiuragio no kiugo matirwaraga he kiugo twamerire twe Dries Garden tugire ni kuri andu aria mendetwo ni Ngai na kuri andu aria mendete Ngai wetwirie uyu na ni undakwira mundu wa Ngai tiga gwika comparison na andu athi tiga gwika comparison na andu acio angi tondu kirathimo giaku kiho mundu wa Ngai utanurwo ni hinya enda Ngai makeria ndio no wainire wibatiri itana mwihoka ri ngimwihoka ringi ati tena hoka Ngai uyu ri ona kokuri tuhite atia ona kodi themba ya kinya na gutire haja ndirona Fruthi heka na ikwenda waririe mo Kristiano because target itu nene na reke ndimwire andu wa Ngai ni kwamba kuumireria andu aya me thiini wa Ngai andu akorwo kwe andu magite mwihoko na mambitie kuhunjuria kiugo riu wakora mo Kristiano oraruta topic mundu athia kaingirira muiretu mwa kanitha gwitu ndakwira yuthi ino rari kamutano twa compete andu shukuru ajuria atiriri unajua basi hao vijana wa church wameboeka tu unaenda kusalimia mtu ni aje jo praise God unamwambia ni aje jo anakuambia hallelujah lakini wengine ndame ati ni tondu ungia kugaithagia akomberia akakuhuta huta akwera no ndamwira atiri next no kurio ni mundu I want you to see the debate of ni de ha demo Kristiano ndacemania na mundu Ngai arathimite wega no ti muhonoku koguo topic ile ngwambia nguga Ngai ndirona Ngai naikarira muno hindi orera mundu wa thi nawe mundu ucio wa thi ni arona Ngai ni amwikiire no ndari kanitha-ini uje ka debate yo ni rika wega egukuria we basi na nyonia Ngai uyu nyonia hinya wa Ngai uyu ni ni kinjagaga akwira tatari araji na mu Kristiano gukuria araji tiraithi mundu wa thi akwira ngarathi ni araji hake ndo mukebe ndio ugire ni gucoka komba guri ari gatha mona Ngai wako ni muthini matie gucambia Ngai wako ukikorwo ni mundu wa thi baita maiga no na ari gukurumirira Ngai wake nikirona airetu aya nini na anake aya nini ri ni marora na njira nene muno tondu marenda faida kuri aciari ao aria maturite kanitha aciari matura mauga thi ni ndito baba ndenge kuwika no ri uri he kindu rariganirwo he rwimbo tuga atiriri rwimbo rũinirwo nĩ mũrata ũyũ witũ kũrĩa UK etagwo akiuga atĩ gũcama Ngai nĩ kwega etagwo Wanyoike he andũ augire atĩrĩrĩ ona gũtarĩ muoyo rĩ kwa Ngai anga nĩ kwega ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai tondu he kĩndũ kĩmwe ũĩ atĩ ona ndakua no ngatũra muoyo ona Jesu angiũka ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩ mũgitĩre
and the better part of it kere ngai yigite ndangiricoko gutira makanie kana jirani ni atonga gukira gutira makanie kana akambere yaku no uria ngai yigite no nginya ukahinga either makugera jeriko umenye baruthi atiriri wao no kokoragwo wi mbutu ndegani na no agastiru mamenye ati principle mwe ya gutongari ni kuheana koguo ri tikohonoka by the way horo wa giving tikohonoka gutonga tihoro wa kuhonoka ndungĩhonoka utonge wenda gutonga it is a line of giving be a giver and bibiuga atiriri ati ngai niendete guoko kure kuheanaga gukira gwika atia na ni aria thima moko macio mamukagira na rore andu athi ona mathi kirabu mauga chafua mesa thie na Johnny ona ambia guthugua moko ndiauga Johnny ndauga Johnny producer na biri areho kaigore uri kabikuwa kebo ke thimu-ini auga kebo abagia kwaria na kebo na ndariho enya ndaro agakira mutumia ore ndio kona riri uri urari hari ni ya thimu na heka video nyita aku otio ni kuhurwo ahurwo ni gana riri ojo ro tore ga thijo arori tiga kumutumburika ya kumurika ndingiri gutwikaga message ya kwenda amenyerete otwathi haya tusemanagia hari ya kaso otwathi ri siona biru ni anene hari siambagia story na niĩ ngemetwo ndiendaga story ri reke ndihe ndĩrarĩha matikariha ndĩranina mũcemanio reke ngwĩre ũcio ti mũrata maratwarana handũ ũcio ti mũrata nĩ mararigwo nĩ kĩitega gwĩka gĩikaro na nĩ mewega maiguĩre haha nditwaranaga na arata ũragũrĩa irio mũthenya no matiragũra no tati mbeca matarĩ no wega nĩ kwĩre ũkĩingĩra 2024 andu agukunywa tigana nao that's true andu matari na umithio thini wa muturire waku ni wega tondu he kindu ngika mathabugo ni atiriri andu aya no kunywa maranyu ni wega ona mundu kwiribariba unoka undu yota kiria ri muri atiriri ndeirio ya kimani tondu riri tugereke ndemwire ndwona 2024 hena andu mundu arabatara kweheria completely ndake ni muhunjio ngi no magire itagwo Selman akiuga arapointaga Cristiano eigiria Cristiano muno na aroigaga mukawa mo Cristiano thiete ndurigagwo matiendete perfection most of the Christians are not perfectionists koguo uthiete handu ni umenyaga kindu kia mo Cristiano kia mundu wathi ri ni kiri standard nginya igwa na horenda kuingira kugura na amera dimuthuire Christians no muthikiririe wega you have to focus on excellence. Wow. That's true. Tigai koda guthondeka oke ati mundu aroka o ni mukawa mu Cristiano. No wode aria ndo gwitu kana. Oke ati oguo. Nderia nginya singo mathagu itu kanitha-ini tigo ikara uguo ta iyo. That is it. Tigo ikara uguo ta iyo. Uthondeka njuiri ni cokie thutha uguo wihake ndwara wire beshe you don't know ni haria watengerete mbere ya rugio tiga guikara ta thina itikira ngai akwende na tondu wi wa ngai reke ngai witu ego cithinawe ndogire ni ihinda ria kanitha message no kathikiriria akoroga mwaka ni turenda okay kuna mshabaji turenda okoro guku bona bakezi basa ni body irahetukite ndatura ndimatuma makajare mago no tukorwo atiriri he kindu kimwe turabatara tondu ona kanitha toguo kanitha toguo he mundu rajuri ati pastor ici turagura ni cia goro muno tondu haitu turagura ukimwe ne ngiri 20 no ndamira atiri makwa ngai no ko tugire tuikaragire form na kirabu urakora gitikire kirogo gigakoma ngenda watene form no anyita na nikucokeria kanitha wa PCA wa Gitengera kanitha wa PCA Gitengera uikaragira gitigege konjawa ite ciao PCA marandi mahimbeire ite icio gite warikia gukira gege konja ni wega reke tuonenia ngai witu ri twa mathina tene twaiga ite cia mbao tondu ni njira ya mutharaba no ni twagirire no taukirwo ati mbao iria ciombire Jesu tici turaikarira Jesu ambirwo na mutharaba ugia kongo ureci mutharaba ucio ni tuire baruthi eke twarie ma he undu umwe twagirire kurikanirwo muthi onoko turakongwera Christmas kuma miaka 2023 mithiru ri mutharaba ucio onoko wari wa mukorombo thikana meru yoko ri wiho dasa ndungiko mutu ucio no tuire riu ni wega andu a ngai mahota gutaukwo ngwira atiri mundu wa ngai tiga kwinyarara no tige kwimena wina ngai
Mwini wa rwimbo rugira ati ndi wa Ngai nimenyete oguo Philip Kimani ani hoda kore mundu wa Ngai undu wa mbere wambie na Ngai tondu wambie na Ngai you are more than a conqueror you are more than a conqueror magakumenana no magoka gwetha Misiri magakwendia na no magoka gwetha Misiri magaguthika na no gathunduka magakuraga na ndugakua tondu wa Ngai tondu Ngai ndangireka mbeu yake ku ona kawaita kwa muthini wa Ngai kawaita wa muthini wa Ngai no ni urugamite na Ngai ero goro imeto ni Sami ni Apostle Sami wenete atiriri ati guikara ta the day before yesterday ikore ndiraga oguo aboyo mwana wito aboyo tukwenda tena ari tore Jesu aya nduenda kumutuma kiama okay ngikarite ko ngikarite oika taiyo Ngudi ya sigoma na gwitu kanite tika wikara ta iyo to tukanirwo hata kama heto pathi mtu to shilingi 5 ikara we hugiririe waga lip balm kuwa twagukama tuti twate fantasy ukira hau nona hau atigirwo wawe hau waikirio ukira mundu witu thera wina Ngai nginya ria wa kurekirie hau ri akwa akarigu ndirie andu matigana na mwalimu wa mathi ndirie andu matigana na mwalimu wa mathi uria wagutigire ri nginya hau niguo bethe ndiaragiria single mother ya mera atiriri thiugure mai tamaya wagura tamai maya ri uhatuke hau no kombore ngari ti mbeca nyingi ona no gena rata mena cio makotareke nginya hare he hau ndienda kugerera ana muthea wakwa ajere kahinge icio guko ndu matuire ni kihuthani kahinge icio ndani ya muthea witu tone gutwa akanyeruga mageithio ria kwanja omenye ni ndi kamau baba ndage ya ngari oguo ri nginya gukiura Nyandarua ri aingura ngamuna ngera atwarithie aiga yangu kwa ndamenya ndaraurĩrwo no andũ acio makiuga atiriri haiya kai kwang'ania ngĩmwĩra kwa Ibrahimu nĩ gũkũgĩa mwana ona wona totiganĩirio ndakwĩrire he rwĩmbo rwainagwo nĩ baba na ndaugaga nĩ rwa Ngai ndacokire kũmenya ti rwa Ngai oro riu ndamenyire oro riu ndĩ Nairobi ti ndĩ gĩcagi ndĩ Nairobi kĩndũ ta mĩaka 6 mĩthiru rwĩra rũina nake Ngai mwene hinya wothe Darithome badhe rubugo hanata rwa gospel people took time to understand it rwa gospel no rwari na ciugo ciina ruo na ciina motaro mahutagia mundu direct twanyararikite muno na tukameneka muno no baba totia menya kiregera tumaine rwimbo ru aciari aitu umuthi uthia nake akwa ruga mageithio ria no na ndamwe arabata nake muno one gathone amuni uyo amwirie ati ndangigurira ndai ngwaigiri ndangihota guthomithia ciana one ciana iria cierio itingithoma Ngai ni acirehe muci na Ngai ago gutuwekira oguo mwari wa ithe witu na mũrũ wa ithe witu no thina utuma wirwo ati ona ucio mundu ucio ni arekagia guoko kurekia guoko niki he undu avira amo na vyuma ni thina ni mundu ucio kuona na ngari ri ariugaga orekagia ki Ngai witu mundu wa Ngai kiri urabatara mane Ngai tiga guthikiriria ciugo ciao wina Ngai Biblia yuga atiriri ati nehete kindu kiega kigolo nakio ni kiria aire Sakayo kuohelwo meya ni kindu kiega kuri thahabu na kuri fedha ati ni ahete kindu kiega kigoro gikirite indo ciothe uhonokio cio mundu wa Ngai ndugatige Ngai na njire mu Kristiano he muini uraini ria roiga anabia tene makuire metereire ciiraniro cia Ngai ihinge mwathani no gikuo kiao gitiathararirie ciiraniro cia Ngai koguo we ndurakuo tonete ciiraniro icio ikihinga hallelujah ni thiini wa Hibirania ndungata cia Ngai cia tene ciakuire cietikitie Ngai no itiahingĩirio ciĩranĩro ciakuire o icuthĩrĩirie ati itiahingĩirio ciĩranĩro no nĩ ciacionaga haraya na mairio igacikũngũyagĩra ati ona korwo nĩ twacerithĩrio ona korwo nĩ tuona ta tũtĩrĩirio Ngai ndarĩkĩtie hamwe na ithuĩ
Muini wa rwimbo cio wanjia ti muhonoku no tio honokio wake. Ndaigua baba akinya aria ngeti na kauga atiriri. Nake Ngai mwene hinya atunyitite o ciana ciake. Ona uko ni akundite kanini. Agatunyita twakorwo turi atatu. Twakorwo turi ana nie na my brother uria wakuire na my brother uria mukuru no uyu ungi witagwo Ruthi. Ndio nani sebati aria ciare. Na ucio ungi wa Ruiru atunyitago athi akagura sabaci. Ndio mami ari murwaru. Auma mahira mukonyo. Na Ngai ona niguo my brother amuririkanagia hwayo tuku twi muci amunyitago atunyitago akauga atiriri nake Ngai mwene hinya anyitete mami na ciana ciake nake Ngai mwene hinya wothe ndarithomea toi ona wona rĩrĩa thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ndirona hau hero wa ngoma gakora ni ngoma arokira rajita baba inaga rwimbo ru agatuhimberia akarira aina rwimbo ru agacoka agathia ageta mamu wao cũcũ ni atwendete muno akamuinira mami akauga atiri hindi niguo mami athia kugia kana aka kangi ati angaheirwo ngari ehogora ngeigua niguo aroinaga ndithiri karore rwathiaga na ni ndakwira mundu wa Ngai God will never leave you. God will never abandon you. Rekia na Ngai na Ngai nagugwika maundu mega ndareka ni riri no githirita bitha ndungu ndageithika muno bitha ndungu ri endagia ciuma haha umoja haria utaring faraindi ya haria ndagura atuti ya twiruragira muno he mundu eta na ni wega therie gikaro kiu tigitu nao ni kingi kiu giko gigia sandi hwaini tabitha tigikaro kiu gitu nawe na kabi no na ke he mundu nyuaga aria ngithakame koguo Bora tumeria tena tarareria ndo ngasi. Kwa bora tuende ka studio. Ile baruti. Tabitha. Ya tabitha ndo ngombe. Ke sande wa ite na DJ view. No na kiu kenge tutierega koguo ugera guhera ndo. Anga kapeso. Where are you? Oka uigue. Ke guire. Uko gwali nikabo meno no rwame na Ngai nginya ndeka ya mutu ni de joka giria kiuga ko nakio agicoka ndukamwira aca ni ndi atura na 2023 ndiona arata ni mandiga muno ndiroiga ngurekie nyabe nyingire thiini hani nona hindi ora twitore gucoka thiini hanini ni hwa okira imagine ni hwa gacomoka na mwini wa rwimbo wita Dennis Mutaraugire ati ni kuona ndonete ni tawa ikarangiria na ngoro ya guthethuka no hindi riu ndigane sori Ngai nimenyete ni unjiciragia. Imagine ukona Ngai ta ikarire ukeringira kiama ukona Ngai ta ikarire ugekata mundu kwa numa yaringira ciama na mage surprise kona tari Ngai weka ugathi kwa burogi wicirĩtie nĩ surprise kana ũgathiĩ kaiya ũhogathomia kĩndũ hau kĩndũ gĩaku ũgacokeria Ngai ngatho baba nĩ ũnjĩkĩte wega imagine wa magegania mũndũ wa Ngai tiga kwĩhe hinya na indo itarĩ cia Ngai Ngai twarwo gũteithia na nĩ njũĩ andũ aya nĩ magũtoria ũndũ wa kerĩ barothi nĩ kĩndũ gĩtagwo mũciari na hothe ndĩrenda kwaria ũriku mũno tondũ he andũ okay mũciari either nĩ mũrogi muciari either ni mukingu muciari either ni kirimu muciari either ndathomire ka ndathomire ni ari kirathimo akoragwo akuwete na ni ndienda kwariria andu aya Ngai farothi na kiwe kine gututhomera ta tuthomere tu Ephesians chapter 6 from verse 1 Efeso ithathatũ kurutia mwari wemwe nigithe tuhote guteithia andu aya Ngai atiriri tondu ndenda ngoro ciao ihone ndenda ngoro ciao igie na mwihoko ndenda ngoro ciao cithererwo nĩ ũtheri thĩinĩ wa Ephesians chapter 6 from verse 1 Efeso ithathatũ tũrarora 5 steps iria cingĩhota gũtũma ũrĩkĩrie 2023 wega Efeso ithathatũ kũrutia mwari wemwe inyuĩ ciana rĩ
ndinariria thuri na atumia othe nĩ ciana nayo mwana wa mamu nĩguo baba akiuga atĩ tũihĩ ciake wĩ hau ici nĩ ihĩ ciakwa wega ya kiugo guoi na ihĩ ciothe cia maitũ acio ta ihĩ ciothe cia maitũ wamenya tondũ arauga ũguo we hana tarĩwe first born hana tarĩwe first born gwitũ ndakũraga akĩaria ũhoro wanyu rĩ Oraika arego ide ugira kama ngrari muciĩ hwaĩ ona woe video tũrathekete mũno inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩguo kwagĩrĩire tĩa thoguo na nyũkwa rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩrĩ na kĩĩranĩro nĩguo maũndũ maku mothe magacĩre nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũkenere gũtũũra muoyo hĩndĩ ndaya gũkũ no kenere gũtũũra hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ Faruthi wa mbere na aciari aitũ matũrekere sometime aciari angĩ nĩ ndũngĩhota gũikara nao na nĩkĩo uga atĩrĩrĩ hau mũhari wemwe uga atĩa inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu mwĩkũ thĩinĩ wa Mwathani tondũ mũtarĩ thĩinĩ wa Mwathani ndũngĩhota gwathĩkĩra mũciari anyu ndũngĩhota mũciari ũcio Biblia nĩ amenyete ũguo nĩ amenyete mami wanyu nĩ mũgũrũki nĩ amenyete mama wanyu nĩ wa kanyugĩ nĩ amenyete aciari acio ona matingĩtĩka aciari na nĩkĩo rakwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ ciana athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani tondũ ũtarĩ thĩinĩ wa Mwathani ndũngĩhota kũmwathĩkĩra ũria ndunge Rusdunge ũria Rusdunge nĩ mũrata witũ nawe mũno ũria Rusdunge ona akorwo nĩwe ona korwo karangĩtwo na maguta marũthi kwanja tutie kũmũhutia no menye Rusdunge kwanja rutha ici gũtũmara huke haha tondũ nĩ aramenya he mũndũ no nginya akorwo thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha igwe ũrĩa aroiga nĩgetha igwe mũcimuri ũrĩa aroiga Ndunge arenda Ngai tondũ ma arega gũthikĩrĩria he Ngai mũthenya ũcio ndangĩmũthikĩrĩria oaĩrĩ thekete wa ũtukũ tũtikomete wanyona maitho mahana ũũ he mũthuri ũgũtengeragio nĩ mũtumia ake na rũhiũ mena mũriũ he mũthuri ũgũtengeragio mena mũriũ na rũhiũ rĩu makĩũrĩra gwitũ rĩu rĩ njuge atĩrĩrĩ ta rĩu rũciũ ndunge rĩ ndunge kĩrĩa kĩngĩhota tu gũthikĩrĩria mũthuri ũcio no akorire thĩinĩ wa mwa tondũ gũtirĩ qualification gũtirĩ hakũmũnyitĩra amũtĩe no Biblia ĩkauga atĩrĩ inyuĩ ciana athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani tondũ mũndũ wa Ngai no mwathĩkĩire thĩinĩ wa Mwathani tondũ waga kũmwathĩkĩra thĩinĩ wa Mwathani ndũngĩhota kũmwathĩkĩra physical no igwe to ũngĩmũita no mũikie ndori na ariganĩre kana mũgũthaithana ũrĩa mũtwe no tondũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani na kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai Faruthi mũciari no age kwaria no ciugo na ngoro ya mũciari nĩ njũru mũno ũngĩkĩigua mũciari akwĩra haiya Faruthi niĩ nĩ tũmĩkaga jokes na baba ta hwaĩ nĩ tũmĩkĩte jokes mũno na ngĩmwĩra anyuage thubu atiga kũnyua cai wĩna cukari mĩaka yake nĩ ĩrarega cukari etĩkĩre kũnyua thubu na tondũ nĩ athũaga ũkĩ na rĩu nĩ ũngĩ arathũa rĩ ũcio ũngĩ wĩ mbaketi nuthu no ũngĩ ningĩ nĩ arathũa ndamwĩra nĩ ngũkwandĩkĩra mahĩndĩ ma thubu ũgekĩra ũkĩ na ũgekĩra mũiri na ũgekĩra mũringa nĩ tũrenda gũikara nawe mĩaka igana rĩa 15 rĩu ndamũthekagĩra nĩ igego rĩmwe rĩtigaru rĩu nĩ ndĩakwĩra atĩ haha rĩ mũciari ona atekwaria mwini wa rwĩmbo mũrata waku na ndikwendaga kuga ndeto icio tondũ nĩ producer John ũratwĩraga rĩ twĩ nawe rĩ aratũinĩire rwĩmbo arauga atĩ anga maitũ ngũmũhe ngiri anga mwendo ngĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ nĩ harĩ mũconda mwarĩ naguo haha na chairman no ririkana ũrĩa mwahũrĩire thimũ ndarĩ na gũkũ na ngĩigua chairman ndararũga agaceka mũno no andũ akĩrũgaga ũguo rĩ thiĩ ũkore mũthuri wĩtagwo Cuma ndikũmera no ũigua arutaga ngobia nĩ ũndũ wao nĩwanyita tondũ kĩrathimo kiumaga na mũciari nĩ mũciari waku mũgĩ kana mũkĩgu na niĩ ngũhoya Faruthi tondũ mũthĩ tuge tukũrunja nĩ kwaranĩria nĩ wega ũgĩe na peace na mũciari waku no merehe andũ moka deliverance kamwĩra mbocoka gĩcagi that's true hihi thĩinĩ mũciari waku I know he mũndũ ũratũthikĩrĩria he mũndũ ũrauga na arĩ okire Thursday ndamũthikĩrĩria arĩũka Tuesday ngĩmwoera thiũgũka Thursday oka Thursday ndamũthikĩrĩria ũguo rĩ ndamwĩria please niĩ ndĩrenda mũthiĩ mũiguane na mamu wanyu arabu mũkĩra mamu wanyu akĩnja mamu wao nĩ ngoma ngĩmwĩra he namba ya thimũ mamu wanjĩria niĩ njũragia mwana wa agoka rĩ tũrekanĩre marokire rĩ
nginya wabici ona nĩ njũĩ mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa wĩtagwo Dorcas ndamũgweta rĩa mbere Dorcas nĩ aingĩ. You know what I told her sister. Ona mamu wao nĩ ũyũ ũrĩa nderire sister yake. Nderire sister yaku tiga kuga atĩ nĩ wathire Qatar ũroka gũkũ mbeca irathira ũrathi Qatar ũraikara 1 week ũraingatwo aborore your relationship with your mom. Mamu wao hau nĩ waraugire nĩ andakarĩire nĩ anjarĩirie ũru na ningĩra Ngai nĩ nima andigĩire mwana ũrĩa athire akĩambia atĩ kũgũaga na kĩ rĩu hĩndĩ ĩno nĩguo tũramwethera acoke Qatar. Nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai angĩkorwo nĩ ũkũrĩkia wega tafuta peace with your parent. Ndiakwĩra wĩtĩkanĩri na ũgũthi kũrĩa ganga. Barothi ndiakwĩra wĩtĩkanĩri na baba wanyu ũhoro wa ngomi na maũndũ marĩa mangĩ. No ndenda kuga atĩrĩrĩ, yauga atĩrĩrĩ inyuĩ ciana athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mwamwathĩke tondũ physically ndũngĩhota gwathĩkĩra mũciari ũcio. Mawathe marĩ namo, mawonje marĩ namo, ũrĩa tũĩ kwaria, ũrĩa arumanaga, ũrĩa teciragia nĩ ũĩ macio mothe. Ũrĩa na machuku tũndendaga mamu wanyu. Yeah. Kwaje umenye wenda kwenda we no wokire nigetha ahikirie mamu ena ma bitterness macio mothe we no otuma yani akona bitterness nawe ni wena ruo to ndaguthomithirie athire guthomithia mbango wa kando no kimenya na mukirwa na mubango wa kando ukimuruma ugiteithia mamu wanyu hano ndo enda gukwira ruo supporting document icio ciothe ri we nacio urendirie mugunda kana urerehirwo macani ma bonathi agĩikũrũka gĩcũa-inĩ awacokire kũmuona ena mĩaka arutĩte rwara ena mĩaka 50 something. You have all the supportive documents ya kuga he is not my parent sio mzazi wangu, but I can assure you my brother and my sister there is a blessing and this Christmas ni no ngwire ndio rĩngĩmĩte andũ matikarakare ndũkamĩte pride ĩtagwo ego. You solve that ego ya kuga atĩrĩrĩ no matter gwiraga ni ndagereire rejection aciari cio na twendanĩte ri I suffer rejection nĩ rika ngĩhena rũgano rwakwa nginya mũndũ ũrĩa waheanire baba ũkakonyandĩkithia wĩra akĩnde harĩa base agĩcoka akĩinũka akĩra baba atĩ nĩ atiga nyandĩkithia wĩra ngũnina mĩaka 2 itarĩ ndainũka tondũ wĩra ũrĩa ndatigirwo nĩ wako ndatigwo ũtarĩ thimũ koguo nĩ aramenya andunya kĩbandĩ na ndunya thimũ na ndunya indo ciothe na mbeca na ndiga base na kũrĩa gĩtomboya na kũu thĩinĩ tiga ndoirwo nĩ mwana kĩmwe kĩndora kũrĩa base kwa jeshi na Ngai amũrathime no nĩ akĩgũthirwo nĩ mũjeshi nĩ agũthirwo nĩ ngari harĩa na akĩhurũka. Koguo rĩ mũndũ wa Ngai wĩna supportive document mani ũĩ cũcũ wanyu nĩ mũrogi nĩũĩ mamu wanyu nĩ mũrogi piũ na nginya nĩũĩ akorwo na mĩthaiga nĩũĩ baba wanyu nĩ athiaga kũrĩago but he cannot change. Bũrũthi ũrĩa tũkaga nyũmba cigana ũgĩthika ndara mũtumia ũcio anjĩria nĩ wakwanyu mwarĩ wa ithe witũ ndirikania rĩtwa tũratũngania na Nyayo House ũranjĩria bũrũthi nĩ wakwanyu. Bũrũthi ũyũ hĩtũkaga gũkũ Nairobi yothe ũkahĩtũka estate cia hinya ũkahĩtũka nginya Kabogo na ndũingĩraga gwake ũkahĩtũka ũkahĩtũka Thika Greens ũkahĩtũka Thika Greens ona mĩciĩ mĩthaka ndũrĩ weta Ruto baba ndũrĩ weta Rigiji baba ndũrĩ weta ũrĩa ũngĩ o ũcio uga atumagĩra andũ thuti no weta baba ũcio no ũrekerie ndege ũratwara Marindi wale kia gutero Kabogo tao ni mũtongunĩke kana Sonko kindu kimwe andũ magĩrĩire kũmenya ati ona nimba wanyu mũtongu atia ndagatuĩka baba wanyu ona nimba ngĩthakara na agũre jeti na akoyaga irio ciothe ndũkanamenyanare mũcairi na ndũkanamũrume mũtĩyetu no aga kũingĩra nake maũndũ mangĩ he maũndũ ga niĩ ndikũingĩra na mũciari maũndũ-inĩ maya tondũ nĩ njũĩ he ũgwati ngwĩrehera thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa yatwĩra atĩrĩrĩ tondũ kĩu nĩkĩo yatwĩra nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩ tondũ gũtiaciaria koguo nĩguo kwagĩrĩire koguo wamatĩya ĩtĩkĩra tu harĩa mũkoretwo na differences swallow your ego my brother my sister no mwĩre atĩrĩrĩ harĩa twakinya niĩ ndĩrenda tũiguane nawe koguo nĩ kuonekete ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩ kuonekete thank you apply again nĩ kuonekete ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩ kuonekete ũguo nĩguo ũmũtĩye wewe thĩinĩ wa Mwathani ona hana ũguo wothe nĩ kuonekete ũguo nĩguo kwagĩrĩire ona ngĩkorwo agira bũrũthi ndoraga testimony ĩrĩa itoikane it is a real story yaheanagwo nĩ mũtungatĩri ũmwe mwanake ũmwe agĩkora cukuru na agĩkorwo mamu wao ndarĩ maniũrũ maya mahĩte magatigara marima na matũ maya hatirĩ nĩ tũrima na kanyama gatigarĩte hanini ndarĩ njuĩrĩ no thiũ nĩ ũrĩa mũndũ ahĩaga no mwĩrĩ wothe na magũrũ magekũnja na ciara ici igekũnjwo
mwanake ucio ni endete mamu wawe munini no akinya standard 6 ri akiambia guthekerwo ni ciana iria ingi akira mamu wawe ni ndako request tiga guka mucemanio wa cukuru na gwakinya mucemanio wa cukuru agira gatata we kana mundu hau itura mwana uyu agithoma nginya secondary mwana uyu ni ahetukire nake ongerekana mamu wa rugaga ku ni gwata gwika atia guthomithia mwana uyu na me ku secondary ri mwana ke uyu ni ahotanire gikeno kia mamu wao gikiaga kugiririkira hindi mwana uyu ahirwo trope mamu wao ni atengerire agiuka akihemberi mwana wake mwana wake akimuikania akimwira mami what have you done tondu ciana cia secondary ni cia muthekagirira na amwe matio ni mamu wao kuguo ni mathekagirira kuko ucio ni uria ahite na ndari maniro na ndari ki na andu makarumithanagia na mwana ucio makarumithanagia ciana iria ngena mutumia ucio na mutumia uyu ni anemirwo ni kwigiriria gikeno kia muriu kuhetoka na ndio kile gikena mwana muriu ni arakarire muno akirakara na irakara na inene muno akira mami no aheteria muno nego kana ni twarikaniria ndukana njambithie mwanake ucio ni agicokire akire scholarship agithi bururi wa nja mamu akiruta wira hindi gutiari na thina wa visa ni acokire akiumagara akimenya murio kuria koragwo na mundu umwe akimwira ni nguguteithia ni njui murugo kuria koragwo na ni ahikanirie na akigia ciana akimwira ndeithia kuona murio wakwa itanakua ni ngenda gukenerera uria murio wakwa hana mundu uyu akimuteithia nginya kumbuka na ndege na agithia akimuonia kwa murugo ni guku na wathungu atandu ahikiti muthungu akiona man kioka akiuga I cannot accept this person akimwira kwina mundu raskia ciana guku oka akora ni nyina amwire na kimuingata na kimutwara embassy na nyina agituika deported na from there akimwira mami no aheteria muno nginya gusikia my children and from there ashoka mucii thukurire arumi nae ni mari na ngerenwa makiuga mwana kira twa sponsor na kihotana niwo guko achieve guest make request na kekemera I urge you agikone doka shukuru yo make sure that agri woman will not attend that services na ke principal na BOG they promise that man will not allow him to enter to the school mwana kenya aliokire na agikenerwo agikara mikaya nene na agikara wega no nyina ni murwaru muno na ndamenya nyina ni murwaru nyina akiandika marwa akimwandikira dear my son ndagutigira marwa maya ndaguciaria ta ciana iria ingi ndari mugima na twaikaraga nyumba ya nyeki na riria nyeki yagwatire nyumba yaheire andu othe makwiroreire ukue kuu thiini nyumba itanahoboka ngiruga thiini ngigukomera thiota yothe na mwaki wothe ngihira kuu thiini ndarutirwo ngunyititio kuguo uguo unyonaga manio makurugwo mangihana matu macio wonaga niguo mangihana no ngirutira ohi I'm very sorry for disappointing you muthenya uria wari na keria na price and I'm very disappointed very sorry no lekere muthuri ngania uria wandehire nginya America ungigakora ndi muoyo ri ni ngakena gukuona no ungigakora nguite ri ugathie nyumba iyo mugunda ucio niguo ndagutigira taiga iriaku no haria kona-ini he handu kenja no kore mutungi waruta mutungi ucio ri ni ugakora title na document ciothe ndio ndamwandikire maya ni marwa maria tigite hathini amwirite please woka mucio ngigakora nguite ri ukaingira nyumba waingira nyumba haria kona wenje ni ugakora mutungi wathi kuri mutungi ucio ni ugakora indo ci hau thini mwanake akirwo nyukwa ni murwaru muno na tutiyeciri ni akohona akiwa I don't care no niguo mundu mamukunyeire we are very sorry mamu wanyu ni akuire na mathiko mama umuthi mwanake akira ngari na kirio na speed agikinya mathiko-ini akinyira thaa 10:30 agikora andu ni mauma irima-ini na ni moka kuria akirira akigutha kaburi ka nyina akigeria kumwita akiguthuka nyumba ya nyina agitua agithia akenjura niguo akoria rugano ruu wari wika ndagutigita nyumba atataguo na mamaguo na andu aria angi moka mwana nyumba ire mwaki makiona gutiro ngeingira I risk my life ngeingira nyumba itana korofana ngigukomera ndagukomera mwaki ucio niguo wanduire uguo ndahanaga marwa macio mandikitwo akamwira I'm very sorry niguo kudisappoint we cukuru na guka hindi ya Price Day and I'm very sorry to come to America to scare your children but for me I wish you the best na ndakuhoera muturire mwega na mugunda ucio ni igai riaku na ciana icio ndasikeire ndekire uguo nigetha ukona handu hakugia haku mucii tondu ndakire single mother na number 2
ciana ciaku igakona wikaro utore thayo na Ngai atore akugitirite mwanake ucio na gucoka America ne kwaremire ona gikeno kia America ne kiaremire na ndangihota ku apologize na muciari kaburi-ini murato wa mwathani ndungihota ku apologize na muciari kaburi-ini eti Ngai nioe ati inyue athikagirai aciari anyu mwethe-ini wa mwa tondu mundu ndungihota kumathikira kuringana uria mahana kuringana uria magwikire kuringana uria makunyararire kuringana rejection ire magutwarire kuringana ruo ruria makugereirie no wethe-ini wa mwathani ni ukota undu wa keri tondu niguo kwagire tondu gutire njira ingi na gutire shortcut ingi baruthi mwanake wa gwitu na ndikumugweta ritwa baba wari mutongu muno no baba ona cokire baba umenye akwire ne kerumi akĩambia gũtinũka magũrũ nake mwanake ũcio niĩ ndiũĩ ndiamũrũrie ndamuiguĩra tha mũtũrĩre wake it is useless as somebody wari na ngari ciake arahoya ciringi 50 na nĩ ciugo watuĩria biũ ma nĩ ciugo cia ciari na nĩ ngũkwenda gũkwĩra tu please ndinakwĩra wĩtĩkanie na maũndũ marĩa mekaga but humble yourself and go and talk with your mother and talk with your father and tiga kuona tawathoma baruthi he ciugo he rwĩmbo baba witũ endete mũno auga atĩrĩrĩ ngũririkana baba harĩa we ũndutĩte kuma mwana wa itumbĩ gũcoka gũtuĩka mũndũ ndendo nyita rwĩmbo rũu Revelation mũini ũrĩa waimbĩte rwĩmbo rũu Ngai aromũrathima baba witũ nĩ arwendete mũno atĩ ngari Ngai akũrutĩte kuma mwana wa itumbĩ ũgacoka ũgatuĩka mũndũ tiga kũrora kĩndũ kĩngĩ o we korwo nĩ akũrutire ndũngĩtũraga muoyo korwo nĩ akwambũtire ndũngĩtũraga muoyo ndũngĩrĩ na mũtũrĩre ndũngĩrĩ gaf ndũngĩrĩ US ndũngĩrĩ gũkũ Nairobi na baruthi ndũngĩrĩ hau ũrĩ mũtĩe tu tondũ nĩ akũrehire thĩ ĩno ndagũthomithiri nĩ agũteithia na mamu wanyu nĩ agũteithia wĩ mũnini but have peace with the parent baruthi I'm not urging these people matuĩke atĩ makũnyitanĩra no mauge atĩrĩ I need peace now tigaga harĩa kamũndũ karĩa kauga I don't want peace rĩuga I need peace ana wĩre aciĩre atĩrĩrĩ harĩa hakinya mwanake ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩna mũthuri ũngĩ na no nyende ũhoe testimony ũkamũrehe testimony gũkũ athiaga aragĩria mamu wao kaburi-inĩ amwĩra mami nginya nyina agĩkua ndamenyire arĩ mũrĩu amwĩraga eraga mamu wao no akome nake no anyita auga no ũcio anjĩra ndĩmwĩre oke ngome nake haha but thaa ici arĩragĩra kaburi-inĩ ndarĩ kĩ ndahana amwĩra mami ũka ngũherere anyitaga mũtharaba no unĩte mũtharaba wa mamu wao akĩra mami wanjiarire ũraigua kĩina rwĩmbo rũrĩa wanyinagĩra na harĩa Marindi te mami witũ ndigagwĩta rĩtwa na ndigagũtengũra aina rwĩmbo rũu kaburi-inĩ but hakuna kitu aweza kufanya nĩma ndũngĩhota mũndũ wa Ngai gũtĩa aciari acio ũguo magwĩkire but ririkana Baruthi TV slogan yanyu yugaga atĩa charity begins at home na gĩkũyũ wega umaga na mũciĩ mundu wa Ngai ona ũngĩthi wage ũthiĩ wa baruthi wa thayũ ũrore slogan ya baruthi wa thayũ auga wega umaga na mũciĩ na nĩ Biblia yakwĩra ũguo nĩguo kwagĩrĩire okay kawaida it is not applicable but ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩgetha kĩ thomera kiugo kĩu kĩa mũico nĩguo korwo gwĩka ũguo nĩguo kwagĩrĩire tĩa thoguo na nyũkwa rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro tĩa thoguo na nyũkwa rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro gũtirĩ rĩathani rĩngĩ baruthi ona rĩa kwĩrwo atĩ you have a land rover rĩtirĩ na kĩĩranĩro but rĩrĩ rĩa gũtĩa thoguo na nyũkwa no rĩo rĩna kĩĩranĩro is only this one he mũtumia gwitũ kanitha arĩragio nĩ aciari ake ona waende amũiguĩrĩire tha akĩnjarĩria ũhoro wa aciari ake ũkarigwo rĩu ũrĩa ũngĩmũteithia from there na nĩ akũhega story agakwĩra my brother nĩ pastor but he never care about our parent niĩ wanyona angĩkũhe mabesti makwa we nĩ wona ũrĩa tũringanaga na baba itherũ na andũ aya nĩ moĩ angĩkũhe besti yakwa is my dad ira ndamwĩria njiguithia mena mami wagĩkuithia hau angĩkorwo mũrũ wa nyina na nyina na mamu wao nĩ makinyi mĩaka igana tũigua magĩkuithia na mĩaka 90
Wada amwĩrire na agatheka hau. Ndiamwĩra tiga kuga atĩ no. Hano ndakwĩra rĩathani rĩa mbere rĩarĩ na kĩĩranĩro. Na inyuĩ mwathire ngavu mũhetanĩti na aciari. Just call your mama. Umuthi na andũ mauga mũririkane ndĩrĩ mũhonoku no rĩu nĩ wa Ngaruiya wabundithirie. Kũrĩa Kentucky. Abundithirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Karwariganĩra. Atwainĩtwo nĩ Rakĩndumbe akiuga atĩrĩrĩ. Augire atĩrĩrĩ. Daddy where you are. Daddy where you are. Remember me. No Ngaruiya abundithagia. Ati daddy wherever you are. Ngaruiya nĩ kuuithia mũtungatĩri witũ. No Ngaruiya. Akĩgerera njĩra cia ciari. Ati daddy wherever you are. Remember? Remember me. Remember me. Ndika nĩ wathikĩrĩria rwĩmbo rũu. Nĩ hĩndĩ rĩu wambia kũnjũka. Ũngĩrũthikĩrĩria no ite maithori. Ũngĩrũthikĩrĩria. Njugaga ũguo tondũ tene rĩ. Mũthee wakwa nĩ ndete rege mũno. Na no ndianyitaga ciugo icio woiga. Ona ndiĩ nĩguo ciugaga no nĩ ndĩrũno. Augire rugaga atĩrĩrĩ. Atĩ dad went away. Akiuga atĩ kũrorera ciana ciake green pasture. Rugaga akuga atĩ it is many years that you never came back. But wherever you are, remember, I love you. Just come home, daddy. Na nĩ kwenda kwarĩria andũ aitũ baruthi tondũ ndũyũ nĩkĩo njugire twaranĩri na andũ. Nĩ kũrĩ na andũ me ngafu mararigwo mbeca ciathire kũ. Nĩkĩ irathimo itanyitaga moko. Nĩkĩ kũrathiũ. Nĩkĩ kĩratũma anake anini makue na magĩe na maũndũ matarĩ na njĩra. Watũthomera rĩu nĩ rĩrĩa athani rĩa mbere. Rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro. Nĩguo maũndũ maku mothe magacĩre na ũkenerere gũtũũra muoyo hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Na akenere gũtũũra hĩndĩ ndaya. Wikare hĩndĩ ndaya na mũtũrĩre waku wĩke atĩa? Regina David Ngai akũrathima ndiũ kũrĩa ũrĩire. No ira nĩ ndakuonire. Njuge atĩ nderi ya baba mageri gwĩkuithia nĩ tũkũrana nao. Na agatheka hau. Ndiamĩrĩ gũtirĩ gwĩkuithia mũrekuithia. Inyuĩ mũraikara muone. Ayakiuga tũtigire no na ngũkũhumbũrĩirie kĩambĩrĩria. Biblia yuga ũngĩtũthomera haha no ko tũtigũthoma thaa ici rĩ. Ũngĩtũthomera mũhari wa 22 rauga atĩrĩrĩ. Juthufu kĩambĩrĩria 50 kũruta mũhari wa 22. Juthufu agĩgĩtũra Misiri na tũthomere gĩkũyũ gĩaku gĩkoragwo gĩkega mũno. Ko kĩambĩrĩria 50 kũruta mũhari wa 22. Nĩgetha mũndũ wa Ngai wĩikare mũtũrĩre mwega. Nĩgetha baba njuga ndakũraga nĩ ũrĩa aikarĩra na mamu wao. Baba ũrĩa aikarĩra na mami wao na baba wao. Na mwenye guka itware na atumia igana. Mũgwanja. No thĩ ametaga mami. No thĩ gũtirĩ waku atendete baba. Nginya ũrĩa na mwenye nginya nyũmba itũ yacinirwo. Nĩigua twacinirwo nyũmba. Nyũmba itũ yagwatirio mũthenya. Kwĩ mwana ũngĩ ahereire nyũmba. But mami baba atũrĩte na mami aheagwo nginya ahika mami witũ athĩnjĩirwo ndegwa nĩ gũka akĩrwo nĩ ũkĩte ũkĩrĩa mũhete. Amba tũthomere. Jusufu agĩikara Misiri hamwe na andũ othe a nyũmba ya ithe. Atũrire muoyo mĩaka 110. Na akĩona rũciaro rwa gatatũ rwa ciana cia Iburahĩmu. Ona ciana cia Makiru mũrũ wa Manase ciaciarwo nĩ ciaigĩrĩirwo maru-inĩ ma Jusufu. Ningĩ Jusufu akĩra ariũ a ithe atĩrĩrĩ, ndĩ hakuhĩ gũkua, no rĩrĩ ti-itherũ Ngai nĩ agoka kũmũrora amũteithie na amũrute kuma bũrũri ũyũ amũtware bũrũri ũrĩa erĩire Iburahĩmu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Jusufu onire nginya rũciaro rwa kaigana rwa gatatũ. This man onire nĩ ũndũ wa gũtĩa ithe na akĩmaruta ũkombo-inĩ na ruo ona mamwĩkĩte ũru. Akĩmeka wega we no Biblia yuga akĩona nĩgetha ũtũũre ihĩndĩ ndaya. Mũndũ wa Ngai ndagũtigĩra ciugo ici tondũ nĩngwendaga kũgurutia ciugo ici ingĩ cia mũciari. Mũndũ wa Ngai agũteithie. Ũndũ wa kerĩ mũciari wa kĩroho. Nona maguta marĩa mothe mana kwambararia kana grace yothe yana kũrũgamia ũngĩkona nĩ mũkũrũa nayo mĩeherere. Na nĩ ndagũgũteithia. Maũndũ maya mangĩ matatũ ngũgweta na ihenya mũno. Ati ũndũ wa gatatũ, it is a spiritual father. Mũciari wa kĩroho kana maguta mothe ũtĩaga nĩ matuĩkaga kĩrathimo. Na kĩrĩa gĩa gũkinyĩra hau igũrũ
ona ngikoni mwahitanirie maliza your story na umaliza one and for all. Let it go. Tune kege guthaitha, let it go. Na ni njui kiria gitumia uthamaki wa Daudi urugame. Saul athamaka ambiri gwetha Daudi amwikete amonine ndakamukire. No Daudi aikarira giti kionene augire no tigarite wa nyumba ya Saul ndimwekarega ni tondu wa njo. They don't know two things. Saul aikarira giti Daudi no amuteithia kurugama no akinya etha kumuraga. No Daudi aikarira giti orithie no tigarite wa nyumba ya Saul I do him ndimwekarega ni tondu wa nyumba ya Jacob. Farothi ni ndete gitio giaku kuma riria twamenyanire nawe ndingagutara 1 2 3 ya ndadiari ohoro wa maundu maya na ngwenda gukwira no na nginya ndore mana kwandika hey urathiete gwetha madam wako akurugagira gakima waiyo wari vikara waiyo na ndi uma hada athi gucokeri mutumia haria githura iwaheaga ovacado ndamwirani cia ngurwe no ndi ita ngurwe no thio we mutungatiri na ni urararira ucoke andu there is power ugathio kamera jigira ndamwira ndi na tukurwe twana ruwa jigaira makondofia macio mathuku ungiangoria hwaini ngeheria hare hena black riu ndiathi ndia mucokeri araikagira ngari ucio muhero umwira akuwe ngari nginya agakwera tathi kwanja njira tathi ukiri githura iringi ngamuthio kio kijeru ni tuthi muci athira hingurite twathire akita akaithia yaihara aihurite beri kijade ahinguriro nere yaku ahete iguru gikeno kire mutumia ucio akenire na nikio gitumaga ati mundu ciari ucio ikira maithori kana mundu wothe wana gutwikira kirathi ndukana mwikira uru. Maintain that grace iyo ya gutuma kuruta rukongo-ini warega kumitauka wone ta wakinya ukorwo curikite yo muthia wa ngirathi uringa thi hagecora kamundu rekegwa many people are storyteller ndendagia ngari ndari na ngari ndari na kina maintain this wagatatu Farothi wa kana ndenda gutengeria ndiona producer nginya waikarira matha wagatatu ni kindu gitagwo generosity ni ogwetire haha generosity na generosity ndigagiro andu honoku kana matari honoku it is your choice it is your choice to be generous it is your choice the line of giving it is your choice and now agikora kindu Farothi yuko na opposition it is a line of giving no ujwe ha undirendega na undu ara mobatha no kuka ujire atiriri kana uthie kanitha-ini uga ndenda kuruta sadaka toria no urutaga sadaka 10,000 murie uria haha no uri waruta sadaka 5,000 kana 10,000 ni sadaka no ne gukombora ngari athie gicagi thiko 5 acoke Nairobi na atware andu Naivasha makuo na boti na akene ikeno icio ciothe na agurire andu njohi na mathinje no itingi mutura no iringire kirathimu iko cina ruo ruingi muno ciruo ruingi muno ciruo ruingi muno na ndikiona nginya mundu ni akuma diaspora ndangioka kana matura mananja ndangioka kanitha-ini acokerie Ngai ngatho aririkanaga muthenya wa mwisho Ngai na akwira urutani understand na ndiuga gwitu kanitha-ini kana ki ndenda guteithia andu aya Ngai nigetha Ngai nyaroga kindu gitagwo generosity ongira thiini wa Acts chapter 10 from verse 1 hari mundu etagwo Cornelio he was not born again Farothi urite kwa Ngai ni urwana muraika noyo mukori no ngoro ungimuria kana ariona muraika ndariona but Cornelio was not born again no egwa ketha kenda akiruta shughuli ciake muraika wa Ngai akimumirira akimwira kuheana kuria tuirio heanaga na gutugana kuria turaga utuganaga na mahoya maku nimo makitumite uririkano ni Ngai the generosity we display ukorona riri Farothi kuri andu mahana shufeno etegemagirwo ni mundu urande muigana mundu umwe no kuri andu muberethi urekagiriria matangi mitungi oyaga itura igima oyaga bururi mugima no naguo uturaga we protected kora kihigi githakara muberethi gaka arikia ri Ngaruiya wakwa kuruta tu aihurie na mathugumo ino ariki kunyua akurikia aihurie na mathugumo no muberethi ungikora nginya kihio toi gigithakara muberethi ni ukumucutha na mamua waigua ni guthaka na muberethi amuongeremba
Kuguo he undu ungituika kirathimo kuri andu nginya Ngai akora ngoma hutiti ngoma ndangikuhutia. Discipline yourself in the line of giving, the line of generosity thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũngĩtawo nĩ mathaa marathira nĩ gũteng'eria ndĩrateng'eria nĩ kĩndũ gĩtagwo forgiveness. Barothi, unaona forgiveness, urekanĩri. Na niĩ ndĩenda ũcokie mbara nginya mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ũrũrie andũ arĩa manakũhĩtĩria, ũrũrie andũ arĩa wanahĩtĩria, tondũ unforgiveness nĩ kũnyua ndawa ya mbĩa weterere mbĩa ĩkue. Mũndũ ũrĩa wakũhĩtĩirie mathaa icio gwake akĩrĩa na akĩnyua, mũndũ ũrĩa wakũhĩtĩirie na agĩgũtiga your ex, thaa ici marethamba kũrĩa kĩrĩa nĩko ũratũria nĩ kũihũre kũrĩa mekũrĩa Diani, mekũrĩa Diani. Na wewe ũtũraga na ironda cia ngoro, wewe ũtũraga na ruo na maithori. Ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai, let it go. Forgiveness nĩ wehonagia, ti ũcio ehonagia. Forgiveness na nĩho ndakwĩra ũmũthĩ, let it go. Baruthi tuthomere Mathayo tondũ ndagĩka ici itigarĩte. Mathayo 6 kũrutia mũhari wa 14. Mũndũ wa Ngai, haha nĩ ndenda Ngai agũteithie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mũndũ wa Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ ithe twarĩ na mũthuri ũrĩa woinaga atĩrĩrĩ, njiguaga o kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ, njiguaga o gũkena kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Iga mĩrigo yothe ya UX thĩ. Ũguo wekĩo nĩ mamu wanyu, ũguo brother yaku yagũkonire mbia. Barothi ũguo brother yaku arũmire itawa rĩa ngari. Hona ngoro rĩu. Gũra rĩngĩ. Na nĩ ũkũhona ngoro tondũ kĩronda kĩu wagĩtiga hau. Tuthomere 6 kũrutia mweri wa 14. Nĩ gũkorwo mũngĩrekera andũ hĩndĩ ĩrĩa mamũhĩtĩria, onake ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ arĩmũrekagĩra. No mũngĩaga kũrekera andũ mehia mao rĩ, onake ithe wanyu ndarĩmũrekagĩra mehia manyu. Ningĩ rĩrĩa mũkwĩhĩnga kũrĩa irio rĩ, tigagai gũtukia mothiũ manyu ta ũrĩa hinga ciĩkaga, nĩ gũkorwo nĩ itukagia mothiũ macio nĩguo cionie andũ atĩ nĩ cihingĩte kũrĩa irio. Mwarekera thũ cianyu kana acio mamwĩhagia nake ithe wanyu nĩ agwĩka atĩa? Na nĩ ũndũ okay, kũrekera ti ho hũthũ. Baruthi ndĩrenda tũthomere Genesis 41:51-53. Genesis kĩambĩrĩria 41 kũrutia mweri wa 51 nginya 53. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai, forgive. Marekere tu. Jesu augire marekere matiwe marĩa mareka. Twathomerwo Mathayo no atũkinya hau 41:51-53. 41:53. Yusufu agĩta irigithathi rĩake Manase, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ atũmĩte ndiganĩrwo nĩ thĩna wakwa wothe na nyũmba ya baba yothe, nako kahĩĩ ga kerĩ agĩgeta Efiraimu. Hallelujah. Tũkinyĩrio hau. Joseph agĩa mwana wa mbere amwĩtire ũũ Manase. Manase ĩminaga atĩa? Kũriganĩrwo. Akĩriganĩrwo nĩ ruo ruothe rũrĩa ekirwo nĩ brother ciake, akĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ekirwo nĩ nyũmba yake. Mũndũ wa Ngai, reke gũciarĩke Manase ndithemba ĩno. Kwĩ mũthenya wa mũthĩ mweri cigana 13, reke gũciarĩke Manase. Nĩguo nĩ makwĩhĩirie, nĩguo nĩ akũigĩrĩire mwana na akĩũra, nĩguo athiri ũrĩa gwathire agĩkwĩra mũrute nda na ũkĩruta nda, nĩguo nĩ agũkonire mbeca ciaku ciothe. Ironda icio itingĩrema ingĩhota ũingĩre 2024, tondũ ũkũingĩra 2024 barothi na ironda wathi kũhoya no maithori maraitĩka. Just forgive and let it go. I know it is not easy kurekanĩra. Niĩ kĩrĩa kĩangĩtũmire ndikaingĩra matu-inĩ, ndingĩkorwo na inyuĩ gũkũ ingĩkorwo matu-inĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo unforgiveness. Ndagũire maũndũ merĩ, patient and unforgiveness. And I can be nagwire unforgiveness eko disqualify nginya irathimo cia kũnyita moko, tondũ kwĩna mathũgũta ngoro-inĩ yaku. Na kuguo kũrekanĩra nĩ itua mũndũ atuaga. Joseph ndarĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũrekera aria nyina. Andũ marenda gũkũraga, hĩndĩ marakũraga rĩ, yaya Ishumaeli makwendia mbia, wathi waingĩra njera kũndũ ũtabangĩte gũkorwo njera, watuĩka high boy kũndũ ũtabangĩte, na rĩu nĩ aya nĩ moka. Biblia yuga amona akĩrĩra kĩrĩro kĩnene mũno, akĩhitha mbere yao, akiuga maheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua.
Biblia yuga agia mwana wa mbere akimwita Manase. Manase ne kuga ne kuriganiro maundu maria mothe wekeiru. Please daguthaitha, this year 2023, the 5 steps that will help you to finish well the year 2023. Yakoba, learn, discipline to forgive and let it go. Let it go. Matiagutiniri moko faruthi. Agotigari tikuga ndo kuingira thoko. Aguthukiria ritwa ri tikuga ndo karugama ringi. No, yani you're being accused for the thing you have never ever done. But walisaidika. No, ndo ilia menda gari matiareire tene na tene. Just forgive and let it go. Because unforgiveness will hinder your blessing. Unforgiveness will hinder the presence of God upon your life. Unforgiveness ikunega gorodito thino wa muturira waku. Na ngikohe kigerio ngeya ngereiria matuko maigene kia forgiveness. Niyo faruthi no turiane na Judas. Methaini. Na no wanage Judas ya ikaya giti giki na ndi giki. But because I know what I'm doing, Paulo akiuga thino wa Filipi ithatu. What I'm doing right now is to forget things that are behind. I'm pressing on to my high calling. My brother, forget what they did against you. My sister, forget all that pain. Forget and press on. Forgive. Na yo dakwira. Wino ro baraini atiriri rwa githungu ru ndungirumenya. Augire atiriri. Daditi hauthu. Oikala na ndoaya. Onati hauthu. Kugerera maya. Daditi hauthu. Oikala na ndoaya. Onati hauthu. Kugerera maya. Farothi liganiro ne Virginia. Yes. You did your duty. You did what was the best. Liganiro ne aria wanateithia magishoka magikugaruruka. Forgive and let it go. I know it is not easy. Gutura wihoragio media-ini ugatigana wakoma rucio ninge tugakuona kuria. I know it is not easy. And I'm not preaching this targeting you. But please, nigeta mwakoyo no mya ne watigete ginya gutaithia andu. Na ngakurehera andu kajia Pastor Ngaruiya. Ngakurehera okajia no. But please, forgive and let it go. Heal from the deepest of your heart. For you did the best. And what you did was final. Niyo wanagua tugathie ginya nyumba yo na ngimareria marekere ginya baba. So what you did was the best. And right now, because you want to achieve the goal 2024, Yakoba, please let it go, forgive, and assume it, and focus to the vision and the calling that God called you to do. Ekaturia gaya wete. But allow and let it go. Like you share Manase. Now go share Manase. You will see what God will do upon the Farothi TV the year 2024. The grace of God will be sufficient and the anointing of God will locate you. But what require is for forgiveness. Ona ni dekere ginya hujere majigere igenyo. Namya imwe dieraga ndo anoya oi. Remember. Ukiego gwo kauga buwe vika. Na doria wana teithia na doria wana rugama. Kanitha wa Kingdom Seekers Githurai ore marakorie kanitha wa kitwo no karugamio. No kahando maokorie kanitha ina miaka kenda. Geotiga dawo tigire we na shirika makeria ngiri imwe na magana maya. No korie referend Edward. But whatever they did, I let it go. This year for 15 years I invested to Kingdom Seekers Fellowship. But what I'm supposed to do is to let it go. Every resources, every money you invested, you let it go. Because Yakoba, we are looking for a better tomorrow. Odoamu ishofaruthi, nekedu gitawo repentance, forgiveness and repentance. Repentance ne kugaterere. Ne kuri andu maherire na matire merekera. For example, no arutirenda
Ngai nĩ akũrekeire gũtirĩ mũndũ ũĩ. Just forgive yourself. He ũndũ wekire na nowe ũĩ, just repent it before the eyes of the Lord. Mwambie Mungu, whatever I have done against your will, nĩndetongoria mwaka wa 2023 ndekera Ngai. Nĩndetongoria mwaka ũyũ wa 2023 nĩndekinyũkithia makinya makwa, no njiguĩra tha ũndekere, nĩndekerekereri na kũrĩwe ndongoria mwaka wa 2024. Angĩkorwo he kĩndũ kĩa bata nĩ reconciliation with Ngai. Ĩra Ngai, Mwathani nĩndete ta the prodigal son, nĩnjangĩte o kũraya nĩngwĩrira augaga nĩndete mĩaka mĩingĩ. Ĩra Ngai, nĩndete taithi ciaku mwaka ũyũ, nĩnjaganĩte wega mwaka ũyũ, nĩnjĩkĩte maũndũ me magigi mwaka ũyũ, nĩndagire gũkwĩhoka mwaka ũyũ, nĩndĩtongoretie mwaka ũyũ, no nĩndahoya tha cia mũtharaba ciũke igũrũ rĩakwa. Tha cia Ngai ciũke igũrũ rĩakwa. Tha cia mũtharaba ciũke igũrũ rĩakwa. Tha cia Kristo ciũke igũrũ rĩakwa. Mũndũ wa Ngai, what required tondũ mathaa makwa nĩmathiĩte na ngakĩria kĩrĩa ndagũthaitha, just forgive and repent. Repent for yourself. Forgive yourself. Kwa andũ maremirwo nĩ kwĩrekera, kũrĩ andũ maremirwo nĩ gũtua matua ma gũthiĩ na mbere tondũ wa maũndũ marĩa mekĩire, reke ngĩkwĩre Ngai witũ wehia wahera ariganagirwo kana ũrĩ wehia. Nĩ ũguo barũthi akariganĩrwo biũ, ariganagirwo no ũthiaga kũririkania ngoma. But God forgive you and forget. Ngai akũrire akũrekeire na akĩriganĩrwo. Biblia ĩratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy, Musa makĩgucanĩria ngoma, makĩgucanĩria kĩimba kĩa Musa. Ngai akĩwĩra Musa, Ngai nĩoĩ harĩa ngoma arakiusa. Musa erirwo arĩrie ihiga akĩrĩgũtha, erirwo ekĩona agĩkona, koguo ngoma arĩ na supportive document. No ndũĩ brother gakĩrira na nĩoĩ Musa nĩoraganĩte na agathika mũndũ ewika. Na nĩo makinya Ngai akĩmwĩra, shaitani ndikũgucani nawe, gĩra ratiri. Ngoma gĩthiana ratiri hĩndĩ ciothe. Kĩarutire ngoma thire kũgũra ratiri kũ barũthi, tondũ Ngai augire rehe ratiri. Ngoma mĩrutire haha uthi makĩigĩrĩra maũru akwa mekuĩte hingo ciothe. Akwa meku, he is our accuser. Atũrago mũndũ wa Ngai, Ngai nĩakũrekeire na atua gũkũrekera akũrekagĩra na akariganĩrwo. So discipline yourself because God have already totally forgiven you. So forgive and repent. And these 5 steps will help you to finish well the year 2023. Na nĩ ũkũrekereria na ũhotani wa Ngai nĩgetha Ngai witũ barũthi atũiguĩre tha. Tauga ũndũ wa mbere nĩ kũrĩkia na Ngai, ndũgatige Ngai ona korwo kwaritũha atĩa. Ũndũ wa kerĩ, mũciari nĩwe wa kĩrathimo na nĩakoragwo kuĩte kĩrathimo gĩaku. Kenagia mũciari waku ũrĩa ũngĩhota, na tondũ Biblia yatwĩra aciari angĩ ona kũmatĩĩka ndũngĩhota, matiage wĩ thĩinĩ wa tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Ti atĩ nĩ wagĩrĩire, no ũguo nĩguo kwagĩrĩire, tondũ wende kana ndwende. Ũndũ wa gatatũ tauga nĩkĩ? Twĩre ũndũ wa gatatũ agua ndakũreka spiritual father. Yeah, spiritual father. Mũndũ ũrĩa watuĩkire mũrango wa kĩrathimo gĩaku ndũkaũhinge, ndũkone tũthiĩte kũraihu, no ũhinge ũharagane tondũ grace ĩyo nĩyo gũtũragia, grace ĩyo nĩyo ĩkũhandaga. Ũndũ wa kana, forgiveness. Ũndũ wa gatano, repentance. Na nĩ ndakwĩra ĩra Ngai nĩ ndĩtongoretie matukũ maingĩ, ndekera nĩ ndĩte gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndĩrengeire mita-inĩ. Ĩra mĩe kũrĩa andũ merengagĩra mita-inĩ, na kũrĩa andũ tarũ mũndũ angĩendia kamũgũnda onaga mbeca icio ci nyingĩ kenenge, na nĩ andũ maũragia mbeca ciakwa ndiũĩ kũrĩa irathire, matirutaga agũikagĩra ingĩrĩko mĩaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩra ũcokie ngatho mũno kĩama Ngai aracokia ngatho nyingĩ. Na rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, wĩre Ngai Mwathani, niĩ gũkũ guothe nĩ ngũhĩngĩcĩte, no rĩu Ngai nĩ ndenda gũtongorio na tauga gũciarĩke Manase thĩinĩ waku. Na no twarĩria barũthi wa thayũ, ũhoro wa andũ arĩa makwandĩkaga mĩtambo-inĩ, reka gũciarĩka Manase ũmũthĩ. Na gwaciarĩka Manase, let it go and focus to the calling of the Most High God, tondũ rĩtana rĩu nĩ rĩarĩ rĩa Ngai, rĩtiarĩ rĩa mũndũ. Na nĩkĩo ũrona you do the necessary
let it go nigetha wone rucio nyina gari ndani yangu ni mkuu kuliko aliye juu yangu. Ithu ni tugaga atiriri tukiondoa Mungu tu tutabaki tupu. Tukiondoa Mungu tutabaki tupu. Mundu wa Ngai akurathime. Na riu ndiri ihoya ria ngoro yakwa. Thank you Ngugirusi. I will finish with God. Obey your parent, your spiritual father, forgiveness and repentance. No ndu ni guguteithia na njira nene muno na ni njui Ngai ni agukuonekanira ndona ta heka undu twatiga hau kamwe na ni njui ni maundu macio ni twaria horo wa generosity, giving. Heka undu Ngugirusi twandikira hau giving. Giving ne hinguraga mirango na tuga Cornelio ndari muhonoku Ngai amwendire cha nguvu. Kule unaona muiritu ule ndaga mundu kia hinya kana mwanake kia hinya uguo niguo Ngai akwendaga watuika giver. Na undu ucio ngi Solomon in the book of 2 Chronicles chapter 5 and chapter 6 mundu etagwo Solomon arutire sacrifice agethi gukoma Ngai akimukora toro akimwira uyu ni ucogothi ndira kiri orenda brother no ndiathire mahoya, brother no ndiathire kwihinga, brother no ndiathire kesha, yathire ki yathire toro Ngai akimwira this is nothing else but you chokozi njira kiri orenda ru nego kunengera he undu ngitugana he undu ngiheana Ngai uga hapana. Ngai etagira tu o Ibrahim arute Isaka. Ngai ndari na batana nyama endaga kuona o kiria obedient and generosity of Abraham. Akimera from today I swear by my name, from today you will be a father of nations. Imagine Ngai akihita na ritwa riake. So there is a way you can give. Na hindino ya Christmas hutia ngoro ya mundu na Ngai witu ni akumwika maundu mega na Ngai wona ngithi children home ndari children home na ndatumiro ngeithi muno kuria K Road police station manjiria kugeithia Madam Mary ndagethekire twari kuna borithi othe twakona ibada na ndake matuga na aranjethaga ira no kuria ndirariri rekire meeting ya around 5 hours riu ndaumire tha inya ndinahota kumugurira na ndio ni tuthikagiriria ni kumuhurira ndoima haha no geithia OCS na deputy OCS na borithi othe K Road ni twari na ihinda riega muno na Ngai amarathime na ira ndiagitinda kuria girigiri etagwo Safe Heart Children Home tondu guoko kuria kurathimanaga nigetha uture hindi ndaya tondu uyu makihoya maugaga ati iguru riaku kuria andu matwara maguitaga guku riera iguru geteire na tuo twara tukauga kana mundu ucio ateithiri muririkane Ngai witu aromurathima na mweke maundu mega hutia ngoro ya mundu na we wabata muno. You must finish well the year 2023 tugitongana kuruga mwaka ni njui na kiugo gia kuruga mwaka na ciugo iria Ngai ahete gugacirekereria miturire andu a Ngai na horo wa mwaka ucio na ni ciugo Ngai aheire kahinda gathiangu na ngwici ndacigwetire kwa Farothi TV na ciugo icio nicio Ngai aheire cia kurugia mwaka wa 2023 tukigia 2024 na kire kingituma o achieve mwaka wa 2024 ni maundu macio twagweta me matandatu no forgiveness na repentance twamenyithania hamwe. Please muciari waku ndangiendeka but mutie ndari na capacity ya kwaraniria just guraona gicati kuo nathi gukirogithia gitikorogeka mutwarire gicati na ona ageri gukoroga you are rogable, you are not a quable ndongekuwa uga ndingekuwa thini wa ritwa Jesu kende muhoere na Ngai tamwike maundu mega gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho muthamaki wa riri we otanogaga ni gwitwo wewe wagutio kuinamirirwo na kugocwo ritwa riaku riambarario na ritio na rinenehe mwathani ciugo iria atuheire Farothi TV tugithi kuhinga mwaka nigetha turekerie wega ni undu wa maundu maya matano na kesho imaria kiugona ni matandatu Jehova na ni motwaria muthenya wa muthe gaturume ka uthingu ndarekererio tugi waku Jehova aya ni magutura hindi ndaya guku thi aya ni makwagirirwo ni muturire aya ni magukana na irathimo ciaku aya matikona gikuo mwathani matuko mao matathirite thiini wa ritwa ria Jesu ndaguthaitha aya uria wateithirie Josephu akiona nginya ruciaro rwa gatatu ndaguthaitha ona ithui ona aya maratuthikiriria Ngai ndukanareke premature death ne twamenya macabi ne twamenya njira ne twamenya kiria kirabatarania nigetha turi
tũngĩthikĩrĩria wega na twambie wega 2024 thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, arĩa maunĩtwo ngoro, arĩa marwarĩtio ngoro, arĩa makuĩte ngoro, arĩa matete kĩrĩgĩrĩro, arĩa mahĩtĩirio, arĩa maraigua ngoro ciao nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ na mbere, ndagũthaitha macerere Gatũrũme, macerere mũthamaki wa riri, macerere Mwathani, aya matigirwo nĩ aratao, oi makĩaga gũgũtiga, o ta ũrĩa twambire kuuga Jehova nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire, kaba ndigane na arata no ngũrũmagĩrĩre we. Macio nĩmo matua maitũ Mwathani. Andũ athĩ nĩ matĩagĩra andũ maũthĩ, andũ athĩ nĩ matĩagĩra andũ mawathe Jehova. Oi Mwathani nowe ndũrĩ watĩra mũndũ maũthĩ, ndũrĩ watiganĩria andũ aku Jehova. Ndagũthaitha mwaka ũyũ wa 2023 ũririkane andũ aya aku, arĩa maraumagara na ndege, arĩa maraumagara na mĩgithi na ngari, arĩa maraumagara na kibikibi na magũrũ Jehova. Ndũkareke indo icio imanine, ndũkareke indo icio imorage. Hingia kiugo gĩaku Jehova, kĩrĩa woiga nĩ ũgatũhe hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ, na mũtũrĩre witũ nĩ ũkagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke gũciarĩke Manase thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, reke gũciarĩke Manase, reke gũciarĩke Manase, tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Arĩa matũhĩtĩirie angĩ Ngai tũtirĩ na capacity ya kũmaface, no eheria ũndũ ũcio ngoro-inĩ citũ na meciria, na ruo rũrĩa matwĩkĩrire Ngai ũtwehereri nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Kwaya kũrĩ andũ tũcerete nao makoraga na makahotomia cioneki citũ, angĩ twarĩ na cioneki cia family, angĩ twarĩ na cioneki cia kũgũra ngari, mĩgũnda na indo nyingĩ, no ũndũ ũcio ndũnakinyanĩra. Mwathani, we mwambĩrĩria wa kĩambĩrĩria kĩerũ, ũtwĩrĩte Jehova tũtigakue ngũrũ twandĩke kĩoneki gitũ na namba nene. You come to fulfill it Jehova. Gatũrũme ka ũthingu, eheria ruo ruothe ngoro-inĩ cia andũ aku, mateithie to forgive and to repent, tondũ Jehova nĩ kũrĩ andũ twateithirie makĩre mũkuru ũrĩa ũngĩ makĩriganĩrwo. Jehova, honia ngoro cia andũ aya aku, na mĩrigo ĩyo makuĩte ehere thĩinĩ wao, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu na Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Rwĩmbo rũinagwo. Nĩ wega Mwathani wakwa werire Samueli, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkĩeha. Arata kwothe arĩa twendaine, hamwe na aciari akwa, kwĩ hĩndĩ ngĩũka nao mandige, nowe ndũkandiga. Nĩ wega Mwathani wakwa werire Samueli, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkĩeha. Ongeithirie Pastor Sue, nĩ wendete rwĩmbo rũu mũno. Wow. Nĩ wega kuga aciari acio Ngai ndagagũtiga, ndatiagĩra andũ maũthĩ. Ndũkona ta warĩkĩrĩria ũũ. Wow, thank you so much. Na tũtanaikirie ngũci nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta offering, na mbere kũhũthĩra kũruta offering ĩrĩ hau 0710 180 200 0710 180 200 erutaga Anthony Ngaruiya. Na thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, thengio nĩ gũtũrũmĩrĩra mwaka mũgima. Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ, agatũtirĩra, agatũkenia, agatũhitha, agatwĩka wega, na makĩria ya mothe akaga gũtũtreat ũrĩa tũramũtiritaga. Hallelujah. Tondũ ithuĩ tũramũtiritaga ta kĩndũ gĩtarĩ bata. Ũtukũ mũru.
Bathiri tumatiritaga tari wa emergency ambulance. Edi. Wow. Atogu ate daga tutirite ore tora muritiritaga. Da tutirite ore tora mutiritaga. Atoro na ritho ria. Atoro na ritho ria. Amen. Hallelujah. Wetu hea uthu. Hallelujah. Thank God. Amen. Ni undu wa mihokeku wake muturire-ini witu na tukehoka ati ona ni ekureka tuone 2024. Hallelujah. Kwa hinya wake. Faruthi ndeka mathabu datara ne thiko 365. Andu aya matura matuthikagiriria na gutweterera na kuhuthira bando ciao na wifi ciao. Angi marutaga na earphone ci matu, angi marutaga magoka gutwirorera baadaye, angi matwirораgira me barabara kana angi me mathibitari kuria marutaga mawira kana ari angi makuruta wira uria marutaga na matire manogio na ithui. Ngai wa muoyo aromarathima na mwike maundu mega. Ndia tuikiria na herbo rutari na video no ni gwenda muruthikiririe wega. Producer to have volume njega tugikiria no tugucokeria na mugeni gatutirihe wega no tukomba guikiria gatucoke tugicokeria thikiria rwimbo ruru wega.
ero ndarauga ati no ekite backup niguo ege no ekite backup tene kuga atiriri ugekira ko ringa ni mwana uria mwana wagetikirio ke backup okay duri he ndumwe ugenagia na ndule ugenagia ni atiriri producer turi ako okay esi ni mwana oyoga yes good. Really? Ndamenya Mr. Maina wala gimukaribisha kada ndamenya nje kete baka po mwisho. Nino ke kumenya. Ndio wamenya. Hatire dauti no ne hana dauti roka mwisho oi. Not yake. Golimeire muno na nikiona riri nyuma busy. Baka bushene kono ne ribo na go shoot actually ona hari roge to idete by the way nake ko win shot ri ige kono igongona no ngwite we have the no dira ke mwana rogo video na hari na roge studio igete no video no rogo ni wakugana rwa mwire tucio we ndukamba ke tuina la hamwe bana riri Amos and Josh ko to mutaharu to mwe kidaro mukagayana Really, anyway, no way get a video. Most probably but it in a very sweet way. Yes, very sweet. No, but no, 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 very sweet. Yes. Nyibisho shi gay no na jiri no nita madiko. Uhujageliyo bakahana ta memero muthenya. Rugo etago mere mwe haki. Mena faro di wala. No ndimenya niki mere mwe haki heki ndona thina makwa itari dona turu nitugucanagia muno nira nyine na ndienda kuina na wewe nigua atongina de busy thauti ni uri atwambeli hau keo kundi uri bas torukwaria na kwira ni ndige tofauti ne tutige kuika ati aine tha ici atare kifungo kimwe wine kimwe na ni nyine na keine tuigwe thauti ni no kurika na toma higaria tenema niyo ngigwe nyuko igwe riri hena jigref iragucia handu higaria tenema wene ekref Ebarudire. Niori waidi hau, nioko murari wa twari kiori waidi hau. Yabe hore ya Grace de Morie. Uthikeria riki. Toria mwe etawa mere. The Grace. Tenye ne duga ruti afa no gua arainira hau. Ruti afa no kirigo ne by the way. Na nige guthimeire muno nigetha nyone ndake no guta video nigetha nyone ka kumuru. Mutiwe ruti akwa ndete ku gwikeina. Hari mumu kigwa ready ni muigwete ni ngwethaga thauti yaku tondu wanjirite Moina namenya ni wanjirite Moina nake kuria hindi ya nyumba ya mutumia ule wa kuria ndonyo njeru no de thadaga mundu nguigwete tarenda kumira ni njeru githai ndaigwa ndanarikia ndaigwa tirwaje thauti yote ngere beni githai no ega backup icio ndireka ni ndikuo tutigere studio. Surazi watu wote walikuwa nafikiria ukwirega studio. Na ni uhoro wa ma. Naona maikuwa ni yaku hali. The fact is nakuigua kama kigwa vyo ni. No really ni ati nimekuigua ni. No nyuma tikuigua na bumba. Ndi kugodo no. Anyway, so no mukori white. Mukigwe kana ni akatini. The fact remains it's me. It is him. Wow. It's fair. Ndamenya ndu ucio ndu wahota ku understand. Ngoja mwa studio ingine. Hema udo I cannot fathom. Nige gukire nguru ike utari shuine twi handu uthikiririe ngari uri njira nda limit no urathi ngithikagiriria ni bora inite kiswa getiana ruo reta go sigodos sigodos roga atiriri
ati onogere maria mothe uragera ri you need a single ono thi kura gothe urathie ri uthie kuria maundu mothe maku ri matira batara appointment ati thio goka one specialist muthenya uyu ucio ngi babatara just a single dose uthecwo wiru ati riri ri muhonu rari poro very powerful no gicoka wachukua kinjira tikarira uhoro wa single dose goku wigira kari etari yaku okay single dose yako yoririo uguo orothire ke njokia kiuri kiha mundu utari na muciari ni ari na kindu gitagwo guardians na ni ari kindu gitagwo spiritual parent ni ena muciari wa kiroho koguo we uranindika we wanyandikira message ha mundu angika atia rora muciari waku wa kiroho kana guardians angikorwo nduri mundu wa kurathima nakio ningi angikorwo na brother ria ngorori ndagikinyia hau all right na kungitana maundu mothe ri munyari akona eroda eroda anyway good Rudi, karibu sana Mr. Maina. Yes. Tuhinge mwaka hamwe. Thank you so much. Ndakena nä kå kora mwä na thayå na å kora må rä andå wega ndamuona å guo rä njigua ngoro ciakwa ciakena tondå reke nguä rä må ngä korwo må tarä ega nginya onani ndingä korwo ndä mwega rä u hä ndä ä rä a må rä ega onani ngorwo ndä mwega rä u ndamuona å guo ngera Ngai nä thengio na nä ndikä enda kaåru Ngai nä amenyereire niä na andå akwa othe na ngaicokeria Ngai ngatho rĩu he mũndũ gatirĩrĩ atĩ baruthi ona ũngĩtuĩka president Maina ndangĩtĩkia na nĩma no ingĩmwatha ona ategwĩtĩkia na niĩ ngĩhoya thimũ ngarenga ngetha mũndũ kũmũnyite nĩ kũritũ etĩkie na ndeke ngũre ona ũngĩtuĩka president tondũ ona ũcio maheagwo kandi cia kũingĩra ira uma kũrĩa kĩrĩa kũ macere mathiaga kũrĩa State House ingĩingĩra gĩtarĩ nginya kandi ingĩingĩra gwĩ itarĩ kandi Mesa Kemani. Mu atakwarĩrio ũguo akĩnjĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na nĩ hĩndĩ ĩmwe nĩngatuĩka governor akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũkahĩra ndereba rĩu rĩ yani aroririe akĩona wĩra wa ndereba noguo ũrabatara ngĩmwĩra atĩrĩ no nĩ hĩndĩ ĩyo ndũkanyonaga akĩnjĩra niĩ reke ngũre obici yakwa ndingĩhwa rũtha niĩ ndĩũkanyingĩrĩte ũguo mũndũ nĩ mũndũ ndũgamie kĩũria mũndũ athiaga na ndereba akagana nĩ thirikari ugaga gũkuo nũ niĩ ona hau ndiũĩ no tũrĩmenya ndakinya ho nĩngakwĩra anyway, so karibu sana kule kwa Maryland kuhana atia kwa Maryland ni kwega na ngwiciria andu othe ni ega na maundu mothe ni mega na ithuĩ tũracokerio Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda ka mwaka mũgima twakorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ twakorwo tũkĩruta biacara njega agatũhe project nyingĩ agatũhe agũri na andũ ega rĩu ithuĩ Maryland family yothe rĩ ithuĩ tũrauga Ngai nĩ mwega kuma aruti a wĩra nginya customer citũ nginya mĩciĩ itũ that fraternity yothe turauga Ngai nĩ mwega mwaka ũcio wothe wa 2023 right na ithuĩ ti na ũru na ngwĩciria nĩ kind of a show ya kũrĩkia mwaka nĩ tondũ nĩ tũgĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte ũmũthĩ mwaka ũyũ twendetie project kadhaa we twendetie project nyingĩ mũno timwe na tigĩra ti ithatũ nĩ kadhaa nĩ ũndũ wa Ngai nĩ kũrĩka twacirugũririe twaima kũrĩa Egypt na Israel eni by the way twereire mwaka no by the way twambĩrĩirie na kĩrĩa na kamĩtĩ ĩngĩ twathiĩte gũbunjĩra kũrĩa Malindi kiuma hau tũgĩũka tũmbũkĩte tũgĩthiĩ Egypt kama jokia ku kiuma tũgĩthiĩ Egypt tũgĩthiĩ thabarĩ icio ciothe tũkĩgerera kũrĩa Ethiopia Israel Egypt tũkiuma hau tũrathiĩ tũrendia tũroka ningĩ tũrathiĩ Malaysia na Vietnam na Doha na rĩu nĩ Ithuaya it has been a journey. It is a journey. And a very nice journey. Koguo nĩ hakoretwo hehega we twacokeria Ngai ngatho Cambodia yathirire December 27 ndo ndaweciria nĩ kaũndũ karekĩka iarĩ no korwo nyũrendithĩria mũndũ ũcio o mwaka agĩkaga ũguo agĩkĩte na nona it is not possible tondũ maandĩko nĩ maregete rĩu rĩ itũ nĩ mwega itũ tiĩ na kaũndũ that's good ndĩkoguo nĩ tũkoretwo na kĩndũ gĩgwĩtwo projects especially our recent project here to Atlanta Highway Gardens gatagatĩ ga project ingĩ nyingĩ iria twĩkĩte mwaka ũyũ no tũheanĩte title cia Texas nĩ tũheanĩte cia kũrĩa mwena wa Rudakaewa
na ngwiciria ithuĩ kwendia na kũheana title cikoragwo ciĩ one and the same thing gũcikorwo cingĩranĩte ũguo angĩkorwo nĩ tũrendia gũkũ gũgakorwo tũkĩheana ingĩ title cia kũngĩ tũkĩingĩra kũrĩa kũngĩ gũgakorera tũkĩheana title cia kũngĩ ona rĩu tũkĩingĩra mwaka mwerũ I can assure them that ati hende tugukorwo nayo iria tukamahe tukiambia mwaka ya kuheana title cia Utugi Gardens kũrĩa matu ningĩ tũgĩikaikara maigwe cia Dominion nĩ cianĩrĩrwo na mũthenya wa Investors Day magĩikaikara maigwe nĩ twanĩrĩra cia Bethlehem City au gacagaca-inĩ iyo koguo ũguo nĩguo gathabarĩ gaitũ gakoretwo kahana na wendio ũyũ witũ harĩ ithuĩ no tuge nĩ wa kĩũngai tondũ ũrĩa twacemanirie na ũrĩa Ngai akoretwo atũtwarĩte ikoretwo rĩ thabarĩ ĩhĩrwo nĩ tha cia Ngai tondũ gũkorwo andũ matirithanĩtie mwaka mũgima matarĩ mahĩtania it is not a joke. It is through mercies of God na tha cia mũthamaki tondũ ti kawaida nĩguo rĩu koguo ndũgũtwarana hamwe magakona kĩoneki kĩmwe magakĩgayana na andũ makamathikĩrĩria magacoka makagũra maka-invest ũmũthĩ ũyũ kwĩna makiri ma andũ maracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ witũ tondũ nĩ twatũmire reality ũndũ ũcio matuire meriragĩria ũndũ ũcio monaga totangĩkĩka online ũndũ ũcio monaga ũrĩ mũritũ mũno gwĩkĩka online ithuĩ nĩ twawĩkire through kũhotithio nĩ Ngai maũndũ matugire maũndũ-inĩ maingĩ nĩ kũhotithio nĩ Ngai tuige Ngai mbere maũndũ mothe na ndĩkona na kwanagĩa na andũ aingĩ magoka makoria atĩrĩrĩ ciamani nĩ kĩekaga but hethiri mwamenyire kwambia na Ngai na gũtwarana na Ngai na kũrĩkia na Ngai no ambia na Ngai no gũtwarana na Ngai wĩrĩkithia na Ngai you must discipline yourself ambia na Ngai ũriganĩrwo nĩ gũtwarana nake no ende kwĩrĩkithia na Ngai wĩrĩkithia nake harĩa mũico-inĩ mũrĩrie mũrarĩ o hamwe wĩtue that is it ũguo nĩ wega andũ manyite hau ũndũ ũrĩa ũkenagia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũ-connect na the right people rĩ nĩ ahũthagĩra njĩra ingĩ cikoragwo ciĩna kĩriga mũno tondũ ũkoraga ahũthagĩra nginya andũ angĩ marĩ ndaraca cia gũkinya harĩa ũrathiĩ ndiũ kana ũrĩa wekora atĩrĩrĩ mwena ndũgũ mũno na mũndũ no ũngĩhota gwĩciria ũrĩa gwathire na mũkagera na ndũgũ na mũndũ ũrĩa rĩ ũkona gatagatĩ kanyu na mũndũ ũrĩa rĩ harĩ na andũ atatũ niĩ ndokire ngĩmenya nĩ tuge mũndũ ta Kamau ndamenya Kamau rĩ ngĩmenya Mwangi akĩnyonia Pastor Ngaruiya rĩ akenyonia barothi rĩu agakorwo atĩ barothi nĩ twĩna ndũgũ nene mũno nake aya gatagatĩ nĩ mehereire awati harĩ monekaga rĩu aya nĩ mehereire Ngai amarehire me bridge mũndũ akinya harĩa arakinya hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũkinyia harĩa ũrĩa arenda rĩ ahũthagĩra andũ angĩ magacoka matigwo na thutha atigĩra nĩ wakinya akwĩra mwana wakwa rĩu rĩa no nyone wakinya kũrĩa nyenda gũkinyĩra rĩu koguo mũnya na barothi niĩ nĩ njũĩ twamenyanire through somebody else na ndarĩ mbica-inĩ ndagĩka ĩno no ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra nĩ studio kona barothi no tũtiarĩ buri ũguo mũno by the way funny na nĩkũrika he maũndũ twageragia makarema tondũ rĩu rĩ this man is royal and number 2 no ndo akwa thikĩrĩria kĩo kĩuga he maũndũ twageragia makarema tondũ rĩu barothi no ni ndarĩ arĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu twara mũno nĩ gũ-connect no Ngai akĩndeithia ngĩmũgucia gĩtuĩka royal tũgĩ-connect ũkĩmũgucia Gracias cia bejo kũgucanio gatene no tũtiamenya kana tũkarĩngĩria no regani warĩ igũrũ mũno ũyũ warĩ igũrũ mũno okay ũhoro wa Ngai rĩ no na hingo ciothe Ngai angĩkorwo gatagatĩ kanyu inyuĩ amũconnectaga na njĩra ĩtoĩkaine maũndũ marĩa twĩkĩte na Mr. Maina kuma rĩa twamenyanire in fact ndĩraga kohi tũtiamenyanire rĩ nĩndiũgagia rĩmwe ingĩrĩkũ na we mwenyewe tondũ rauga nawe mũregani wendendaga ndige wĩra in fact ndathire ngĩmwĩra akĩnjũithia niĩ kwanja ndonire ũrĩte reke ngui ndamũragia ũtĩrĩra wa kĩgoco no menya reke ngui rĩ mũndũ ũrĩa ũtĩrĩra rendi nĩ mũndũ ũkoyo gĩtio mũno kĩnene ona by the way mũndũ gũkorwo rendi nĩtwarĩgũra mũndũ kĩndũ woneka wĩ somebody special yes ũsikoje ithu twararĩhĩra gũthiĩ kũiguĩka kĩgoco nake igwĩkaga tũwe mwene kĩgoco nũrĩtĩkagĩra mention nĩ mũndariga ũguo nũrĩtĩkagĩra mention atekũmenya atĩ nĩwe immediate beneficiary wa niĩ kuma rĩu imagine a studio atoka mwandĩka ka message ngwenda gũikie meri
Nindorona maina wa maradi mitambo-ini maina magaitheka muno wa Maryland na nitugithiete wega njikira rwimbo magana meri mathii Itago the power of mic, the power of microphone. No undu ndabundithia na ni atiri nuona kioneki kia mundu nuona kioto kia mundu ma ono ngeka uthingo rwa ihiga no riki momora nginya gikinyire kiria renda Neguo. Kile mundu atuterekio kiria renda. Na rero muhijaga muregani. Nikulika hesho twekire haria 3S. Kaje ureciria. Kwaje hindi yo twekire show day in the mid stia thiko iria ndahetwo ndecirie ka ndecirie. Yeah. Iria hetwo hakiro uguo. Na urona mwina tekino. Ehana tare buru na guko thutha. Na rimeririkana. Ekagwa nyeki-ini. Gukiraga na ndia mwandira kioneki. No ndara start kioneki kiriko. Iragwa akamietha nyeki-ini na ndaenda kumira mbere ya andu. Akanjokia thimu ikigarurukanaga and then no miru wakira guku kaigua ati atukiinekiriri afi umenye hindi yo ri ndetagire muhunjia gure nyama imagine hindi yo ri ngure ranji nigetha twayo handu ha kuhunjiria na hindi ona ndiri kai Uyo mushonde akagwirwa ona mutumia ile ngiri kimurathigithia ngiriganirwo nginya ngimwira Ngai akwenda iguru tondu riri arekera ngiri na Aradi kadiwe. Hema undu mamo kuhuria ri. Undu muma tari dukanariganirwo. Madukanariganirwo. And can you imagine Ngai atu surprise ri ithuothe turi o kou kulika he mundu wa surprise na thimu turi tukihunjagiria o kou. Tukihunjagiria o kou. O kou no ko twaguria kamera ya kanitha ya kanitha yoka kou ya mbere. Na haria thutha tutanaingatwo na haria thutha mundu. Tutanaingatwo ni mundu uri ari minister kou. Nona akagwire nie ni mundu wa mbere gutuma baruthi onekane mitambo-ini uguo aronekana andu maiguaga thauti haria Kisaju na Kisaju yari Kisaju tondu twathire kundu gwitagwo riri gwitagwo Sipiri tugere kwirika mundu akari kuu uguo agitutithira ari murutu muno na mundu twathite na yake witagwo Ambui wa Njia tugika comedy agutithia comedy na Ambui atena no akana ko ndaronekana atena Ngai no uyu na agituma baruthi onekane ni mandu mathi ndatwire ndihirite nginya ngiakira hira munie mathia nyonaga awakua niona Koguo kuga atiriri umenya ndigande wika koguo kuga sura yaku ni kirathimo kuri andu ingi muno ndathiaga ikara thi ngahunjia ndi wika haria na anyitete ka kuonekana we ati ndi ndakuonekana ona muthenya ruga atiriri ndi ndakwaria muingi-ini no nyanyitete raini uguo oye no ko MC witu riu no ko MC witu akuga ndakwaria mbere ya andu ingi riu ni ndukanariganirwo madukanariganirwo ni Ngai ndukanariganirwo ni haria umite niho tauga kurugama kunene muno kwa Daudi aikare agiti ni atirie maitho make na thutha akiona haria umite na ndaigana kuriganirwo ni haria umite ugwati uri koragwo na andu aingi muno ni kuriganirwo haria maumite yeah riu ri Mr. Maina ndiui tukihinga mwaka uyu na ni njui na thengio kuri nginya muhotani uri rakihotanire ngari ya kuria Dominion ucio maundu mamwe maria tungiririkana marekekire mwaka uyu na tugacokeria Ngai ngatho tondu oikereka haria maundu tuthia tuthomete haria ku upgrade tuthia tu upgradeite hari connection tugiaga na inyue tugatiga kumuona tuta o andu a kawaida tukambia kumuona muri arata itu ati ni ukugura mugunda na inyue uheo taito no coke orifae mundu rifaro yo roka ni undu wa satisfaction hidi watu ika satisfied ni hota akwirira mundu ungi na andu acio othe mokite through a channel ya ni ndamenya ngero uyu igakwehana kind of an intermediary yani kindu tuthiete uguo zigzag ni nderire uyu akira uyu turi arata ngimera group-ini koguo nyamo yanyu ingicoro uria mwiraniire ukora mundu wi France na ndari murata UK makirana kone kanya muturacoro karia ka intermediary yathiaga uguo ri haiwo thiothe uguo uria andu acio meranite ri ungimaka muno tondu yumite from this corner to this corner from South Asia to South America ona koguo maundu ni maingi maria mekite mwaka uyu Atlanta Highway Gardens tugitiri ha mwaka uyu wa 2023 no twende ona wigire kanyamuho ni tondu mwaka uyu ni kwa wakorwo wi mwaka wa kirathimo ndoiga wa kirathimo tondu tiwega kurumaga mwaka na tiwega ku tondu mwaka ucio we warira thina hari mundu ungi watongera mwaka ucio ndamenyire ugo kumana na COVID-19 habit yako yatongire muno
in fact na ni ngai enjoyire na covid no covid yo kuri andu mathire hathara kuri andu mafutirwo wira kuri andu madeportirwo kuri andu makuire an over friend of ours haha wakuirwo ni mamu wao na baba wao the same year na matiragirwo ni covid na ndo ahotire guka tondu ari nja wa bururi tondu kwari kuhinganie. So there are so many things that are happening koguo no wega gucokere ngai ngatho ni ndu wa mwaka uyu riu tugitiri Atlanta Highway Gardens no wega kuigira gaburoti hindi ya turatiriha phase 1 no wega kuigira gaburoti theine wa Atlanta Highway Gardens project iria yitu barabara-ini iria turatiriha nayo mwaka uyu iria highway ikomeire highway uguo irigainie na mundu ungi popular muno no ngiwi hau mbere urimite melon ngwiciria ni hindi ya gukwa gicigetha in the next 1 week uko wakigetha melon icio na project itari na goro muno radio 670 ngaruta deposit ya ciringi 1,100 icio ingĩ ukariha na mieri 6 na no wega gukuririkania ati o thiini wa mundu wothe urangura buroti icio ni hari na kiheo kia goro muno tondu kuri andu atatu makainukia o mundu ika kuria matu na ngeri mainukie nuthu ika thiini wa gradro area tugeka haria muico-ini twikaga uguo niki ikoragwo ri njira imwe ya ku appreciate andu aria maguraga na ithuĩ kana aria maigithagia na ithuĩ na no ona VIP tumwiraga wona wagura inya ukaingira VIP tu ria twiriga site he mundu aingirie VIP na ona ndaingirie VIP aingirie VVIP uguo ni kuga agurire set igiri cia buroti inya akiheo buroti igiri extra na agicoka ni ndo wa kuingira VVIP akiongererwa ingi imwe tondu wa VIP no wongererwa imwe no ni wingira VVIP ugakorwo wongererwa even an extra one uko ugakorwo wi mbere makiria. Yes, good. Ni dikena uru Atlanta Highway Gardens no tuthiete wega. Yes, phase 1 gwiciria twina about 15 plots. Yes, phase 1 tuko tukimetiriha. Yes, na nino njire ngai ni thengio tondu phase 1 ilikuwa kubwa. Yes ilikuwa kubwa. Actually na tukiga phase 2 ri phase 2 ni kanini tu but phase 1 ilikuwa kubwa. No ngai ni mwega tena kuhana roguo kuhana phase 1 ni guthira ikoretwo igithirikagira na kuri andu okugatagatini meyoneire broti cia extra gukoma igite VIP na ngema gitugitwo na discount tofauti kwina mena nguku kwina mena mburi kwina mena ng'ombe oku thiini na riu muthenya muco kuri andu bakihotana nginya mugunda eka ngima hua eka ina broti 8 na tondu kuri andu meciragia hihi ati andu amwe nio makona bahati ya kuria ithuĩ gwakinya nĩ ithuĩ twe andu othe makoma mareikwo na gutire mundu tena chance ya gũkorwo akĩhotana ĩka ng'ima ya mũgũnda andũ atatũ nĩmakorwo makĩhotana ĩka ya mũgũnda na andũ erĩ makorwo makĩhotana nuthu rĩu ũmenye chance cia mũndũ gũkorwo akĩwini cirĩ igũrũ mũno ĩka ng'ima ũtũririkana Maryland. Yes, kĩrĩa gwĩka ngwenda ũke inbox gatagatĩ ka icio buroti 15 itigarĩte ũke inbox nĩgetha wĩgwatĩre ĩmwe tukihinga phase 1 ya Atlanta Highway Gardens onawe ugie na mweke wa kuigwatira gaburoti thiini wa phase 1 ya Atlanta Highway Gardens. Mugondo cio ni muirigire no gekirwo barabara thaka muno nene na thaici mugondo cio hana wega muno makire tondu gutire handu mbura tata riu koguo nginya wi barabara ni handu ati umuthi ingi kuhe pin yaho urathie street nginya mugunda-ini riu nikwenda guke inbox nigetha ngwikirie mafu na nigetha gatagati ga icio buroti 15 itigarite no ugie na mweka wa kwigwatira kimwe kana igiri ona kana wingira VIP ndeci hatingiaga mweke hi wa mundu moko akingira VIP. Namba ni 0798 008 ona ũgĩthiaga thigũkũ ona ũkĩhũthagĩra mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ secure ciringi 1,100 ciĩta deposit kũngĩ tũtirithanie kahora tũthirie bara twaranaga kahora tondũ ndakwĩra wona wagũra ũtuĩkaga mũrata ona rĩrĩa mwambiri gũtũrũmĩrĩra mwatuĩkire arata koguo just secure 100k ũcige handũ nĩgetha ugage ona okorwo nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ thigũkũ ngai nĩ mwega no wambĩte kũigĩrĩra 1,100 handũ ũtanathiĩ thigũkũ na ũngĩacianangĩra kũu thigũkũ-inĩ. Koguo inbox 0798 008 008 kana
0720203721 na nigetha unyite Mr. Maina. Family ndikani ndo ndimera tiriri ndukage kugura broti ndukage kuyigithia na broti tondu kwina thiguku tondu thiguku twacindu tugicikora na ciuka na igathira one no iguthira na yathira ri mutura no uguthie na mbere no ndikani ndo umwe ati weru ukuriaga wiru ati ria wina mbui kiria basebire rio tani na mbui na njui njiru nikio gakorwo kiria koguo ri ono giceva nyundu wa thiguku umenye thiguku igukanethire ona next year no tugakora thiguku ingi ono gutura na thiguku itigathira hindi ciothe koguo ukibanga priorities ciaku ni wega urore maundu macio mothe undu ucio ngiri reke encourage andu aya nyundu wa maundu makoretwo magithii na mbere mwaka ucio wathira riria twambirie kwendia broti ici kwina andu meciragia ati broti ici cia itonga na kwina andu makuite ngoro mageciria ati nie kana we ndangihota kugia broti tondu aiguaga broti uria ciendagio ringi ciendagio milioni cinokerwo rihe cash ciendagio mbeca nyingi ni tandu nuona kwina andu mari na mentality ya tiriri nie ndingigia na through platform itu ri kwina andu ingi muno tutaithitie na magakorwo makigira broti na ona kwahana uguo ri ni ndirarikana tukima encourage tukameraga tiga kwihuthia kiria kinini wina kio nikio kwambiriria nakio na wona wambiriria ri Ngai ni aingagirira na agate cover no karikia na ingio makaruta mawira ati nie ndaigire deposit itoe balance kuria kauma no undu refa ni atiriri ona mbere ya deadline ya uria mwatwete ikinya ri ni ndarikitie ndena kumera ndimera atiriri rimwe Ngai nyendaga makinya ma witikio ukambiriria undu wina witikio Ngai akoerera ono umuthi tuthi kuhinga mwaka tondu ndeci no ni ucio ya mwisho ya mwaka uyu ri haria mundu wi handu araigwa 670 akaeciria na ngoro yake icio ndingihota kugura icio ringi ni cia andu fulani ni ngwenda gukwira undu umwe no gukorwo twitahurire baruthi thimu kana ukahurira thimu kiu no kio kigiria kiria gitumite ko ukigia broti wes nuona wewe ureciria ati kamushara kare urihagwo atingihota kugura broti ya 670 nuona wewe ureciria ati ndungihota tondu kuhana no ati tondu wi handu hangana ga project kigiria yokorwo ukigwatira Atlanta Highway Gardens no gukorwo utahurire baruthi thimu kana ukahurira thimu tondu wona wahura thimu ri kiremire kiu giothe ukuonaga ni giathira na Ngai ni guthondeka njira na nyuka rikara muthenya umwe na nyuka uga wira tare mo mauga undu umwe ni ndiciragia no hote no ni mwandeithirie ngihota ona yo kuingira kirathire kia andu acio akutaga wira ati ni mwandeithirie ngihota undiciragia no hote o uguo cio uragura inyanya akaingira VVIP kuriha yes Ngai ucio arahuthira no we turahuthira ona we ukugura imwe rimwe ni wega kwaga kwira kiria gitumite andu ingi mahetukwo ni opportunities thiini wa bururi uyu ni kwira na tondu twiraga maundu macio tureka ti ithuĩ twiheaga mbeca ni Ngai tuheaga na he hindi Ngai arekaga wambie tondu nenda nginya gukire hau uri twitua Ndeuga I the Lord honor the decision of men ni hana ta Ngai ndeaga itua ria mundu koguo Ngai atiaga itua ria kuri othe na itua riothe ona thabari nene mugikougire yabagia na ikinya riri koguo ndungihota kugura plot na 670 but you na ciringi uhurire ngibaruthi kana Mr. Mike you understand what you ukota guthie he mundu ndavocire ndamuthekagirira handu ndamwira atiriri kuri andu maringagirio irathimo no kama ingiria ko irathimo kia hinya tondu ni kuri andu matura na guoya bari yangeka makorirwo matari meka na kuhota roho uyu nona kuhota spirit ino spirit ino yako igwatira spirit ino yako gatara inidekaga risk takers na ikore kugatira risk takers ndakuigwatira kia hinya ya andu acio mauga atiriri hapa iwaroriciwe hapa nitaingia na sasa kwamba from there ni Ngai yako tondu witikio wa mundu hau no wambagia no ndungiambia gwitikia utari urakinya ikinya ria mbere ria kwigwatira njiraga andu atiriri ugikorwo nenda kugia ngari thie driving school ona tare ngari ona korwo hego ciringi 10,000 thie driving school thoma ukona driving license ya kumuhuko na mwaka wathira thiori niu wikaraga thao haho uguo tondu Ngai matu-ini ri ni aturoraga wendi wa ngoro citu no henda wathi ukimerini wa gwaguo Ngai no agakuhenga ikituma mundu athie kahange visa atari aramenya bururi uka wingira ona visa ka heri kwa menzi yes
tondu ko wawe ya ngai ni wenda guthie murimo na passport tari ni muire passport muto ikara mugathie kundu ngai kihigura murango mukiambia kumagara ndenda kwira andu andu mere atiriri mwaka uyu githira ri mundu ni eteka mucemanio cirie ringi ni undu uriku ucio wanenda gwika no no igwa guoya ni wona atota angihota niki tuma wikirire ngai limitation ukwata tangihota gutwarithia ikinya riu ringi tondu no ukora mundu wi haha ona ndari wira tha ici to na kuria murimo magikoragwo ri ni ukora he hindi mundu ka season fulani itakoragwo wira no ni amea ne kuingira wira ungi wako wira deposit no hari wici ingi nguruta ku ngori icio deposit ni we wihete ni ngai ukuhete so that tells you ngai wamuonia ni urenda gwika unduri ni akuingirira ini hindi ngai enda handu angingirira akarigo riu gwambia ne toro to ni ndio ni ona ni musemo wakwa jua atiriri ngai ndakikuhe thi ngima of course ona president watu wa thi ngima ura kuri America ucio wa America othe ri ngai ndangimuhe thi ngima to riri hario laini ira ngai amurathimite nayo na nikio mundu ucio no ngimwira wina homa matangimenya nawe gikwandikira tondu ngai ndamuhete ugi ucio he laini ira ngai amurathimite nayo riu we nawe tiga wikira ngai tari ka block ati ngai ndangihota hingura kamurango nigetha nake ngai ekete ngai one ha ukigerera na ni hindi imwe no ugaturirikana yes tugotigana ciugo icio gugutuma kuria inbox thiini wa namba ya 0798008008 kana 0720203721 waranĩrie na Mr. Maina kana niĩ wikirio mafu gatagata gicio broti 15 itigarite no ingire VIP ona kana no ugure imwe kana igire nigetha ubunje record cia kwanyu na history yakwa nyote gutire mundu ukegwatira tiri tigutire mundu wi handu angiuga agurite no handu rimwe ni huragirwo ni andu makienda deliverance baruti gwitu gutire mundu ugurite gatiri handu gwitu gutire mundu twaraga ngari gwitu gutire mundu wirugamitie ni ta twarogirwo ndenda hundeithie break that fuja mathamahu macio uge nie ni gutuika mundu wa mbere gwaka gwitu gutuika mundu wa mbere kugura broti gwitu that is it iguguo ko hawo ndimera tiriri nona tarwo ndora kure mwena wa gafu niwe miona ya mbeca gafu ure korwo hana na nino nyende kumumiriria muno we urona we no ritwa kugura broti atira ikira inbox ya Faruthi kana inbox yakwa wone no thimu tarahurire tu uko kigia broti ya Atlanta ona ana marita kure diaspora guothe we urona ta he no rituri hura Faruthi kana uhure thimu wone thimu yaku niwe rari kigiria ya ukorwo utagite na broti tamaka rimwe niwe gakuoya ikinya tondu no korwo ona no uthikiririo no we ndwenda nginya kurio gwe wenda kurio na tondu ukainya guragiria andu ake these are coded message message how to make code kogo akoginya ukuguriria ri umenyo ura tuga we hura tu thimu kana oka tu inbox tondu wahota ukorwo thimu yo tu niwe giragio gie mugunda that just one call you are one call away thimu yo tu akuhura kana message yako no ko ni ko gwikite bro kwa ri wewe Okoro emwe. Emwe tu. Wow. Sigodus. That's sigodus. Kana we gaf, kana we ko. Just one call. Hata ukondo yegireti ogie broti. Ate haro Faruthi nini nyendaga kuge broti. No ni ure ni ere dikarete kuhana. Thimu waga kuhura kwiaria ni wegiragia ogie kiria wendaga. Iyo ni wegiragia ogie kiria wendaga. Githegire kaba kwiaria. Wathani kwira udirikane thauti no ine aina maina kana matikaine no ine thauti yo nitwa ngai anyway riu tugutiri hau na aria maragiuka thigoko Cool Palace B&Bs amufangite wega muno mena thikũ 10 cia ukugira airport free of charge thikũ 10 cia ukugira na family yaku airport free of charge ugoka Cool Palace B&Bs tondu hata kuma ona ino ngagirwo iko gwakira gweka ri the main producer no nyumba cia Cool Palace ihana ta kuona haria koguo mwaka na family yaku mwina handu ha kuhumuka handu hega hahoreru hena wifi na hena lift fully furnished na ni kundu kwega kuhoreru thaina inagana ringi you will enjoy ukuhura na beno 0748 999 000 0748 999 000 0748 999 000
wari na madam wetagwo Jacqueline ni guthikiriria ako kwenda 1 bedroom kana 3 bedroom ona ako kwenda mweri mugima we ni ukwaria nake nigetha mubangane kugu ndukae gwitikira guka kugiyekira airport thiko icio 10 ukuhe transport for free kugu no gubangana nake ugakora gweterera hari airport nigetha akuguthukie ku undu ucio korori sawa sawa bwisi akukaira thire Faruthi thana rekia ri ngweheria raini wenda kugerera ri ukirora hau mutambo-ini hena mundu andika atiriri mwana mundu Shiko FM hega testimony arauga atiriri Elder Maina thank you watu wa thank you watu wa Saudi I'm a witness call or chat Mr Maina ucio ni Shiko FM wow nona ugu auga ni tondu Shiko niyo call ni amucenjeire muturire wow anajua yeye ni witness anajua ile call alimake alichat tukaongea ilibadilisha maisha yake Elizabeth Jolia ati kama sisi wana gav salary ni kimono na tuko na watoto we need a plot ya bei affordable salary ni kimono ni ndio nida gusino ngane ni kina ko kiara gusino eramina kanyamuka ni ndio ona ke no ko mwikondo tuka inbox bearie unaona rugo ri ekirwo bari ari ati mushara munene na ciana ko ndingi kia buroti no ndohorete thimu ngero ndungi can I even ask you ni mushara uri kumundu agwo uri kugura buroti aikotha icio ndio amarikitwo ni thirikari no maranegena mushara ni uracererwo no karengwo ona taka ni murie nenda giciga no ngire ko nigetha hota kugura buroti fikiria haya kugu nona wewe wona tota ngigura buroti toka inbox yako kana ya Mr Maina thaa ici wewe wona tota ngigura niki kiu gikugiragiriria kore hagwo mbeca cigana ni andu amatimenya gate tutumetwo ni Ngai talk to us matimenya ni Ngai watutumire kuri yo tukihinga mwaka talk to us toko rigino ide diaspora ma vivyo ri kindu rivi no ina kanisa no ko we Kenya no ko we ginya Kenya no ko ginya we Kenya yes no ni mwemwe tukana ko kana gutira gutura wigwatitie tiga gutura wigwatitie ihoya ri urahoyaga Ngai ni ari coketie ni uguthikiririo andu akuria gafu ri Shiko FM ni amera ati I'm a witness thimu yo tukana go chat ko uri na kwa mucenjerie muturire that is it so it doesn't matter we they know what you call chat intakwatiri umuthe tuhiga mwaka ri tukakumahe thiri matoi ni mwene thiri tumuhe thiri mutai mwaka na Paris ariga salary yetu ni ndogo please Mr Maina tuletee ya wana hamam haya riu ndira rigwatiriri salary yao ni ndogo sawa ya wana tareke ngurie salary nini ni iriku he mundu ari ho ngirigana na arona ri nini Faruthi tareke he na example hari andu amaruga mushara wao ni munini tondu ni njui hindi ya we no ndu ngenya ni atumaga njira hindi ndari gucoka guciri hindi ndathabagia ngari ri he murata wako kira kinjira atiriri ena kiwanja redia no ukanjia ndo kundu gwitagwo riri ololoi kitosh ona ndio iniko njira ria yakuma isinya guthiro Ngai nderera mi akinjira kunyeria ciringi 60 akinjira ko guo wina cigana ngimuna ndikwenda ngiriria muno ngina ndathubura ngimuna ngira 5,000 tutiandikanire ka wocu nene ngira 5,000 mutukatirire it's not a joke na turathi horo akindu riri kindu 2003 unete mundu ciringi 5,000 tuthirire na kiwanja kiu ri riu okaga kangora tukarangio uguo akanjira wina kindu ngamuikia ngiri na ndarihire kiwanja kiu tutatwandikanira cigikinya ciringi inginenge 20,000 itandatu no ini gatagata-ini ri ngimwira kanyoni tumina gukiroko tukigara Ngai no gugitwe kinya hau ri kwari kindu themwe tigitie gukwe na mairia tondu gagande na rami na twathire baba ya jumu twikarire muno riu anyiria atiriri nuona hau no ri twende Dubai nuona na gatawa kiwanja ki hau uguo tondu atwarire hatigige tondu hari na mai na ni ngiiganira na ngithije atiriri ora ndi guthi bugudo ora uguo by the way na ngiiganira na ico baba ni akinjira atiriri taitu ni cirauma wethe 10,000 akinjira riri haria ndari ha 1,000 nginya ngirikia ndenda kuhe ndo example njega muno ndagure kwa tiku ciringi 60 na ndari ha kahora na riu umenye ka wacu gutire mushara ni commission ya wathambia ngari ndio kana kaundu kama uguo nigetha gutara mushara waku munini 2018 nigetha mari ya ndira ciarwo ri ngiuga ukwendia tiro twako twandira tuo riu
na hende mwe ngeciria nä ngå tå ma surveyor athiä the kwanja kä u agä kä njä ra kä wanja kä u nä ndarora rä ndonä ta gwä kå ndå kä irigä irwo kä ho no he må ndå nä imba å irigä te kwanja gä thä he kanyamå getagwo ka GPRS tå gä gä thiä tå kä ringaringa na tå kä hingå rä rwo na tuge nä kä wanja tå retha tona gä gå kå å guo na må ndå å cio wä ra he thimå ahå rire na tå ikä ria må ndå å cio twaririe nake å guo na agä twä ra nä menyaga nä kå rä iwanja cia andå ciä kå u njirigä ire no nä ndindona kä ene nä ndaugire njirigä ene magoka nä tå ka rå cio må goka na taitå nä twathire tå kä aria nake na tå kä iguithania na ngä kä må ra nä gå kä endia kä wanja na tå kä iguithania na kä wanja kä u ndamå ciringi milioni 6 agwete ngiri 60 tondå rä u rä nä erigire må gå nda airigä te må gå nda ta 4 no kä wanja gäakwa kä arä thä anjä rä u rä no gå cokere kä wanja gäaku nona gä thä inä rä u rä u nä ndendaga kwendia na ngä kä endia no icio nä atä rä rä no iwe må cara å rä ndarä hagwo kawo nä commission no ndendengaire kwenda kä wanja na ngä kä gå ra rä u niä må ndå akiuga atä njä ra maå ndå å guo rä niä nyendaga ia ngai wä na wendi ngai gå tå ma njä ra Maleki Hanan iga må gå tå mä two kå rä niä Maleki Hanan Maleki atä nitakuja inbox next year next year unajua next year mwenye duka kuhatu kuone kirathimo unajua next year iko karibu sana next year by the way imebakisha siku kadhaa hugo ule ukuhota ni okay inbox immediately ana huje oragia no ukuhonoka no kugura brot makarora na utigirwe kana gitamuhunjia takure no kuhonoka akona mundu ya guoko yes na utigirwe kana gya mwedi wa broti takure no kugura broti mundu akoya guoko koguo we waigua mugambo ucio no kuretwo wina roho wa gutiriria koigaga kabisa kuoneka nini anga ni ingira ngurire project iyo ni yahetuka kabaingia ngura hau morie pendi na hetukirwo ate ni kisaji umuthi yo kisaji roma bia cigana koguo ri 0798 008 008 0798 008 ngire kiriria biyo mutungatiri riu ndirona we ni tatwarikia show wothe maricigana Wednesday ndio maricigana producer ranjira atiriri tondu hena Wednesday ndio na wiki wengi tigethie show igire riu both ithaa ria mbere na ria keri tucugire ohoro ciothe cihuruke ohoro koguo January 14 iyo gakoe show ya mwisho January 14 otiga andu mahutirio ni ngai ngai ni agotumana moige ni mekurugama ithenya-ini oguo mundu ngenda kurihira mutungatiri ithaa ria keri ni aguka inbox ya 0798 008 tutiongereire tax then issue iko sawa tutiongereire igoti tutongereire ni kugwa however ingekiaga kugwa ri watu ndugeke wega na conditions however no ingekiaga kugwa yongererwo ri you see that word however it changes the whole narrative kiria president mauga however ona igoti none kinya igoti ni ugituirwo waba guthomero mari wega maku mothe egata ni igoti however riu ukamenya we riu getaye we baru watu igaga gatagati-ini ikawega no rikie ndukongere igoti ona hanini ndukongere igoti igoti tigana ri tondu wari ongerera ona ithu ndwamigurire tukuongerera tax Simona. By the way, kia mwere ikagia riengi. That's true. Na kaide mwere andu akai niko kinya handu ukenda kugura broti kale makugurika. I know. Na uko Kenya rorete. Na uri hotororete. By the way, be careful. Yeah, be very careful. Haria Kenya no igwire president we will not do things the way we've been doing it. Ona hede Tolo tutigeto ne Singapore to gatigwo ne Malaysia. Yes. Na twaciona ciakoro na izo tukionaga. Ona hada mlo muhiko wa riri kama kuna affordable housing subdivision ya broti irokira andu mapie ko kwa ubari kogo gura tha ici ndu rucio rako ruhana koguo gwa mundu ngenda kurihira mutungatiri ithaa ria kere mwaka tukite ona ungigwo kuriha mwaka mugima kana nuthu mwaka kana mieri 3 kana mweri mugima no okay inbox ito 0798 008 nigetha twaranirie na nigetha
Oguo warathimwo nĩ kiugo nĩ mũndũ ũngĩ warĩhĩte Mr. Mino no warũgamĩrĩra mwaka ũyũ wothe wiki ithaa rĩa mbere na rĩo rĩa kerĩ rĩa nyitirwo nĩ andũ iganona andũ acio nĩo matũmĩte ũkorwo kĩrathimo kũgerera tabarĩra ĩno nĩ tondũ show ĩno nĩ yũkaga ũguo ngĩenda kũrũgama ithenya-inĩ nĩ ũkwaranĩria na ithuĩ. God bless you so much. He ũndũ ũkwenda kuongerera? Kila ngwenda gũkaribisha andũ no kũmera nyambe ndĩmere I wish you a Merry Christmas and Happy New Year 2024. Na baadaye tuko na BOG ni nyimbo tunaheana trophy the talent I respect more than 800 youths na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu undu ucio ni turona ukinyanĩire na thikũ cia gĩtigaria o igĩrĩ tu nigetha tuingire BOG na ngwĩciria ona you are most invited Farothi TV. Na tugagicokeria Ngai ngatho na tukaginenehia rĩtwa rĩake. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩna rũciũ ni deliverance service no ngia tũhoere andũ na gwĩthi gũkũ na rĩu kuma hau tutũngane Sunday mweri 24 na kũrũgia mwaka mweri 31st ĩgakorwo ĩ Sunday. Ona andũ mararũgĩria mwaka Sunday andũ makauma kanitha athi marĩa ranji macoke kũrũgia kesha nĩ twamũkaribisha mũno kũrĩa Kitengera na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akamũrathima na nĩ akamwĩka maũndũ mega na nĩ agatongia ngoro cianyu na mũhotanĩre na ciugo cio no cingĩmũtigĩra njuge maũndũ macio twataririe matano macingatie mũno na nĩ ũkuona kĩrathimo kĩa Ngai. Ta ũrĩa njĩraga andũ Farothi ndũkanamenwo nĩ andũ ene mene ndũkanarumwo nĩ andũ erumene ndũkanateo andũ nĩ andũ wĩte ndũkananyararwo nĩ andũ enyarare wĩende wa bata maitho-inĩ ma Ngai. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na twĩkĩra ũcio ũngĩ kĩrathimo hĩndĩ ĩno ya mambura ma Christmas. God bless you so much. Na ndamwendikithĩria na cia rũgendo nginya mũtongoria mũkiumaga na mũgicoka mũgithi na ndege ngari mũgithi maũndũ-inĩ mothe na Sunday mwe karibu sana kĩgongona-inĩ tutungatĩra wathani. God bless you. Namba Pastor Ngaruiya ni ya Safaricom ngũrĩte mũndũ ũkĩũria which network is Pastor Ngaruiya's phone. It's Safaricom 0710 180 200. Tuine rũboro wa we wish you a Merry Christmas. Yeah. Haya. Choir master. Aduria maja kaga mbiva. Na wale hato ni ugithie nayo tumire. No. Nyimbo icio to ni nyingi muno. Tuthira to niyo. Ha koguo mutigathi off key. Mutigathi off key. Yeah. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wow. Thank you so much. God bless. Merry Christmas and a Happy New Year 2024. God bless you. Isaac was born a healthy child in 2000, but would later contract meningitis at the age of 4 years, which led to the loss of his sight, hearing and speech. After 6 months, he developed epilepsy. His father died in June of 2006 from asthma complications, and his mother followed in April 2014 from blood pressure.